etagwo Tony tutwarithia wega muno ndero nginya mundu etagwo Stanley Gitai Coaches ari mwana wa Daguriti amefurahia sana mundu etagwo Njira Watura Kadero arajiro wi atiri hawete tona kesa kabikika une tona kabikika rito ndirari ruriko akore ako ni buzia kana ni shama hoho na ko kamega ni ala baithe kwanyu kamega hauri wawe ama hoho ala ndagweregi hiyo muduri uri hado giciria no ina ni musha afio leto wale kuria aje hapa no ina hoja ke baruya aje ndio kwa ina aje babe ndio mwana bitoro dosi pole ni Saturday tuhali na ikuru ando etagwo Jakaranda etwali etagwo sirimu amo siri Jakaranda leto elezo mwandari mwega muno ite sauna muno menya ngakoro hando etagwo Bahati twina harambe ya twitagwo murata itu itairu kansa olero ando eto kagoto kagoto primary okay haya iko gwe mundu hawe mundu aigua no gugwita gwitira kawira muhe namba yakwa ni 0724 26 5594 0724 26 5594 okay thank you so much ukigena hinda riaga Dagitari Dagitari thank you how are you I'm fine thank you ndiye kana ni uria toni akiringithia kinanda no arakihutia gukihutia ginya gikaria okay na ndakana ni kuigwa magikorwo na njambe gwetwo Slim wa Muthoni Slim ari kana Slim ni ndamuririkana ni undu wa kuria mwena wa Nakuru City na Mariraino he mukaka tukiambiriria inoro ri Slim tuonanaga nake muno ira arobora ndaga matora mucera wa nyama mucera izo nyama mucera wa nyama na nero tukwambiriria ciona rugo nä rwimbo ndiagaga mucera wa nyama ndiraga Slim na kana ĩtomĩta katia Kanyeki the printer Kanyeki printer na Njoroge wa Ndũndũri eni miaka ĩyo yeah by the way Slim ngwĩciria ĩyo yarĩ production ya Njoroge wa Ndũndũri hindi yo eni producer twa wa Ndũndũri hindi yo akiruta mucera wa nyama ndiguona ni amugeithĩtie muno hindi niguo Njoroge inaga irĩma nenene joe nacio nĩ nene manguria na ithuĩ twarĩ madancer twira muturi video vixen niguo wae tari ukarora video wode dugatage vixen nikiwe nginya muturi na matiarutaga jacket atiriri rikiorona muturi atari kiathari thikiriria ndukiri umudungata thikiriria ku vixen ndiru urona dungata wa riu ende dungata ari dungata ya maundu ma Ndiari kiria ari dungata Rĩu karibu sana ndona urashua wewe unashua ndinashua mu nina rĩu ndeka show ya mwisho ndeka show ya mwisho ya kuihuria na nifanye mwenyewe uga kwa ihinda rĩrĩ no gwetwera ni ya mwisho oginya tukona na ringi mwathani mumenyerere oginya tukona na ringi mwathani mumenyerere yakwa ya mwisho ya kuihuria kwambiriria Monday riu turicemanagia thiini wa show muthikiria asante sana ukire tugikwira riu ni tukwambiriria kuihuria no kiuga tuihurie hamwe God bless you riu ni ndainuka weri bari Ngai akurathime mama amen ndi kuririkana maita maingi mu yo ndigano ni njega ino ndira ndiko fatara ari kikangiri ndire kanyamu thank you asante sana tuonane muthenya wa Monday gitaũkanĩrwo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good afternoon.
Inoro hwaine. Mwisho Ruto na Odinga gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira hamwe Akenya kuruta moni ngurani kurumirira thiriti njeru gatagati ga kiama kia ODM na UDA na seneta wa kaunti ya Nyeri wa Matinga guthitanga Rigathi wa Gachagua. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ngwataniro yake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndirongoreirie gutura mieke ya iturwa indi ni ya kumurika mathina maria magumeire a Kenya. Augite thiriti yao irongoreirie kumurika mathina maria marikuo na gutigirira kuri na uigananu bururi-ini. Gia thutha wa ngirimiti ya kurutithania wira hamwe ka atongoria igongona riria riuma nyumba-ini ya mishamanio ya KICC guku mucii wa Nairobi. This moment is not about William Ruto or Raila Odinga. This agreement, this memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. That is what is significant. To me, the interests of this great nation. We have talked about Kenya of potential for far too long. It is now time that we close ranks as leaders because this nation can succeed. We have what it takes to be a great nation. Na Ruto nieranirie ati unyitaniri wa kena kiama kia ODM ni agutigirira ni makinyaniria riboti ya kamiti ya uigithanio ya NADCO na mahingie maundu maria mendekithitie. We, the leaders of UDA, Kenya Kwanza and ODM commit to implementing the NADCO report to address key national issues including the cost of living, youth unemployment and gender inclusion. We also pledge to foster inclusivity in governance and development, protect and strengthen devolution. Na hamwe na maundu mangi maria ngwataniro eno iranirie gukorwo igikinyaniria na uigananu hari ugai wa utonga wa bururi na iturwa-ini cia utongoria gukinyaniria riboti yo ya kamiti ya hamwe ya NADCO kurumbuya mabataro ma mbeu njithi gutigirira ati ihoto cia muingi hari kururungana undu mwe na wiathi wa nyumba cia mohoro no wathingatithio guthurima thire wa bururi na gutigirira ati utonga wa bururi ni wagayo na njira igwete bara hari ungumania undu mwe na gutigirira ati utonga wa muingi ndunahuthika na njira ya woitangi ni mahofitha a thirikari. Nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateteire ikinya riake ria gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira na kiama kia UDA. Akiaria hindi ya gwikiranira ngirimiti ino, Odinga ugite marita kiama maratuire itua ria kurutithania wira na thirikari niguo gutuithania mathina maria mamigumeire ithenya-ini ria o gutetaga maringiriri faini na hamwe na mathina maria augite meguthingata thirikari ikinyanirie ni mieke ya mawira kuri mbeu njithi kuhurana na ungumania na kugayania utonga wa bururi na njira iganaine. Memorandum of understanding between Orange Democratic Movement and the United Democratic Alliance. The carrier goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. As leaders of the largest political parties in the country, we arrived at the understanding that in a time of significant changes and challenges to our nation, it is not enough to merely grandstand or stand aside and criticize, easy as those may be. They say any madman can kick down a barn, but it takes a good carpenter to build one.
Na muingi matura-ini ni urutite maoni ngurani kurumirira thiriti ino njeru gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga. Kaunti-ini ya Nyeri muingi ni utariirie kwaga kuiganira na thiriti ino, makiuga mugaru na mwerekera wa atongoria wa kuga ni mekumurika mathina maria magumeire a Kenya mari hamwe. Riu ni monanitie ati makoragwo makiethera hao ene. Tukunyitanira na mwandiki witu kaunti-ini ya Theuri wa Mbogo akiaraniria na muingi na nigetha tuigue maoni mangi mao. Itheka Theuri. Thengi muno na uranyamukire wega kuma homage guku ni mucii munene wa Nyeri, na tukimurika uhoro wigie uiguano uria wakorwo ukiguanirwo gatagati ka Prime Minister former Prime Minister Raila Odinga na President urigie uria makukwa makirutithania wira, tuigue maoni ma a Kenya kana ma aikari a guku Nyeri. Hihi muiyukia uhoro ucio na njira riku? Wa mbere njitagwo Geoffrey Mwangi wa Wachira. Undu ucio twawiyukia na undu gutagirire tondu tutireciiragia ati mundu witwo Ruto no manyitana na mundu witwo Raila. Gitumi ni giki, riria mari guku magithiruka ngiraudi, Ruto ni atwirire ati gutie hingo Raila agoka amuhe na mugate ona nuru. Riu tuona manyitanite ati maraita MOU ni akuhinyiriria bururi o riria bururi moi bururi nduri handu hega ni hingo riu maranyitana. Undu wa mbere ni kuga atiriri maundu maitu ri ni ta mathiite riu bururi uhitanite twaraga bara ni thu riu ndi mutwarithia wa nduthi tuturaga bara itari njega riu macokete kunyitana ni kuga ni bururi maranina. Na thengi ukongianiria na muikari ungi haha Nyeri, hihi wajokia uiguano uyu na njira riku? Thengi hamwe kabisa John Mwangi ni chairman wa andu a miario thini wa tauni ya Nyeri. Njuge muthenya wa muthi ni ndauyokia undu uyu na njira mwejoru muno tondu ona thirikari yanyitana na nigetha kuhinyiriria na kuhurana na maundu maria Wanjiku arenda. Ni tukoretwo na changamoto nyingi muno uhoro wigie health care, ni tukoretwo na uhoro wigie funding model, na muthenya wa muthi ni twerigagira ati Raila Odinga acoka ahota kuhotwo kuria AU. Twerigagira ni aguka na gino ndwa kurugama na Wanjiku na nigetha tuhote kuvoica ng'endo maitu. No muthi ni tuona undu wa kumakania muno mari haria KICC makigia na undu wa kwandikanira agreement ati nigetha mahote gutongoria bururi uyu. No gutongoria kwao kiria tuonete thuru mundu gutoria Samuel Ruto no kuhinyiririo. Ona thaa ici kira tugwika muno ni kuhinyiririo makiria, no wega ni ndauga ati Ngai atuteithie ithuĩ ta Wanjiku tuthina mbere kunyitana kuthina mbere kwanira na kwaria muno makiria maundu maria maratuhinyiriria tondu uguo no gutututiire muthenya wa muthi. Na niĩ ngauga wakwa kirimano uria tuturaga tutikugaruruka, na ndiraiguire muthenya wa iyo Raila akira githii ati gitingihota guthura mundu giguika kamwira atiriri matianyigana uria ungi woka ri ndagathurwo ni rwao agathurwo ni bururi muzima tondu ariri mundu uria wothe urahinyiririka ri to Gikuyu na to Mujaruo na to Mugithi urahinyiririka ni mundu wothe urahinyiririka, na ithuĩ tukahoya rimwe ni manyitane uguo manyitanite na mekire mbete to nginya matinde magituonia ni manyitanire tene na kunyitana kwao ri gutire handu gugutwara bururi uyu. Thengi muno ucio ni woni wa Kenya kumana na uiguano uria wakorwo kiguanirwo kuria KCC na kuma gu kaunti ya Nyeri gicoka muno studio nyingi to Theuri wa Mbogo. Ni ngatho muno Theuri wa Mbogo kiaria na muingi ucio wa kaunti ya Nyeri. Onagwo muingi wa Gatundu rutigitwo na thutha hari kuruta maoni mao kurumirira gwikiranirwo kwa ngirimiti gatagati ga President na Raila Odinga. Riri amwe mekirire nganja muoroto wa thiriti ino, amwe maugite bata wao ni mathina maria magumeire muingi makorwo makimurikwo. Riu tunyitane na Weru wa Mwangi nake akiaraniria na muingi wa Gakoe. Weru ngatho cia mwanya na uranyamukire mwe kwa mwe kuma itura-ini ria Gakoe na guku ni mwena wa Gatundu ya Rugongo, na aikari ni magithiite na mbere na kuheana maoni matiganite thutha wa kiama kia ODM kiria gigitongoragio ni Raila Odinga na kiama kia UDA kiria gigitongoragio ni mutongoria wa bururi President William Ruto gukorwo cigikanirira ngirimiti ya kurutithania wira kumagia umuthi guthii na mbere. Na handi na aikari a Gakoe aria ndenda tukorwo tugithikiriria maoni mao ni twanjiririe na ritwa riaku na twire atiriri wiguano uyu wa mutongoria wa bururi na Raila Odinga ri wawo atia? Ni hakwa no njugire uguo marikia gukorwo me hamwe, no njugire magerie gututhondekera garama ya muturire sana sana. Ni ndi mutwarithia wa nduthi guku itura ria Gakoe, no njugire magerie gutugwitheria bei ya maguta nigetha ona tugitwarithia nduthi citu tukaiguaga twi bururi-ini witu uria witu wa Kenya, na nigetha ona ningi tugithie kugura spare parts cia nduthi tukonaga ati ni turenderio kwa bei ya thi. No njugire uguo. Haha hena muthuri ungi tukianjiriria na ritwa riaku ri kora tuika unyitaniri uyu urongoreirie kurehe a Kenya hamwe na gukorwo ugetha kihonia ni undu wa mathina maria magumeire bururi. Wina mana ndeto eno ati uguo niguo marongoreirie? Ni hamaritwa njitagwo Jona
ni kunyitanira kwa Raila na Ruto tikuga ni ati ni maendeleo muno megukorwo makirora uhoro waguo tondu muno kuma na hare hindi ya Moi unyitani uguo niguo Raila aturite o thirikari ya thurwo ni ndagukora hakuhi nayo koguo thutha wa kunyitana tucokaga kuona ni thogo thutha-ini na nginya mahatire maendeleo tukoragwo tukio indo uria twarutitie na kuria tene nginya umuthi no yo no irathi na mbere uguo turari na mwihoko Raila ima kuria ni eguka akoso thirikari ihote gututwarithiria maundu maria itigite na mbere tabare no riu iturite uguo ye njirwe gitigwo guturukagira kugo muno no hihi no withi kwagire hihi gikorwo hihi ite thirikari abe thĩinĩ nĩ hihi twahota gũteithĩka. Okay. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikari a Gakowe Gatũndũ ya Rũgongo magĩkiuga hihi makĩrĩona nganja igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, magakiuga hihi kwaga gũkorwo no maũndũ mao marakĩrora no matikĩrĩ na muoroto wa gũkorwo magĩgĩteithia mwananchi o ta ũrĩa maragĩkorwo magĩkiuga. Na ndigũthiĩ na mbere studio njokie mwaro kũrĩ we kuma gũkũ Gakowe Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Asante nĩ ngatho muno Werũ. Na ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ũrĩa na mawoni ta mau, na aya nĩ amwe mekwaranĩirie na mwandĩki witũ Simon Igure. Njĩtagwo Karanja wa Njoke kuma injinia Raila na Ruto nĩ manyitana maũndũ maita nĩ rita rĩa gatano, na nĩ kuonania ndakoragwo ena bata wa mũingĩ, bata wake nĩ harĩa nda yake ĩkũhũnĩra. Nĩ tũrakwendete na ũrarĩ na maarufu no kinyanagia na hau tũrĩ mũndũ wa kwĩhokwo. Rĩu nĩ tũkũria atĩrĩrĩ, kũnyitana kwa Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ nĩ gũgũteithia SHA icoke, nĩ gũgũteithia ciana citũ iria maugire atĩ arimũ mambĩrĩria kũrĩhagĩra thukuru. Ithuĩ tũkũria atĩrĩrĩ, nyitanai, no nĩ tũmenyete mũtũrutithagia wĩra wa wana, tuturaga tuthia mathandũkũ-inĩ atĩ nĩ kũmũthurithania kana nĩ kũmwamũrithania, no mũcokaga mũgacokanĩrĩra hamwe. Kĩrĩa ingĩhoya Kenyans aitũ nĩ atĩ rita rĩrĩ tũroka andũ acio othe macokanagĩrĩra na makerana atĩ nĩ tũcokanĩrĩre, mathiaga makaria mũgambo ũmwe. Rekei tũkĩrehe mũndũ ũngĩ ũgũkĩringana na Kenyans ũrĩa mararingana, tondũ haha andũ aya no gũtũra matũraga matũhũrithanagia, matũraga matũrũgithanagia hĩndĩ ya ithurano, no gwakinya hĩndĩ ĩno ĩngĩ gũkona nĩ macokanĩrĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ. Wanjirũ nĩ mũikari wa Nyandarua County, sehemu ya ũmbunge ya Kinangofu. Nĩ ruo rũingĩ mũno kuona thirikari ĩno ya UDA na ithuĩ twamĩrũĩire ta ma-coordinator, no mũthenya wa ũmũthĩ arĩa ene thirikari nĩo mararĩrĩra kĩoro, na andũ arĩa matũruta matũhũrĩte na matũhũmithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩo mara celebrate. Ndaigua ndĩna ruo mũingĩ mũno nĩ ambunge a gwitũ Nyandarua County. Andũ aitũ mararutwo itĩ-inĩ Senator Methu, andũ aitũ Wanjikũ wa Mũhĩa mararutwo itĩ-inĩ nĩgetha andũ a ODM maingĩrio, arĩa nama o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo matarĩ mathithine ya thirikari ĩno. Tũkĩamba rĩu gũtigana na icio nĩ atĩ Senator wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahome wa Matinga rĩu ahete ũrĩa warĩ mũnini wa President Gathĩ wa Gachagua mathaa 48 kũmũhoya ũrekeri kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kuga wa Matinga hakirwo na mũigana wa ciringi milioni 10 nĩguo amũhagũre. Nĩ mĩario wa Matinga akanĩte akiuga ĩrongoreirie kũmũthũkĩria rĩtwa na kũmũmenithia, na nĩ mĩario Gachagua aririe mũthia-inĩ wa kiumia rĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Na rĩu Senator ũyũ kũhĩtũkĩra wokiri wake Wycliffe Nyabuto augĩte wona Gachagua aga kũhoya ũrekeri kĩng'ang'a-inĩ mekũmũthitanga igoti-inĩ. Na mĩario ĩyo nĩ mĩario ya gũthũkĩria rĩtwa, mĩario aramenya ti ama, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ waririkane thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ twathitangĩtwo twĩ nake, we arĩ mũthitangwo namba 1 na nĩ mũthitangwo namba 2, harĩa mbeca ciakwa ciahingĩrĩirio mũigana wa magana ma mamirioni, na ndarũgamire na mũrũgamo ũrĩa ndaikarĩte ndarĩ naguo, ndiahotire ndiacenjirie ona korwo nĩ nderagwo njenjie nĩgetha ndĩhwo. Koguo nĩoĩ atĩ niĩ mbeca itingĩtũma njenjie mũrũgamo wakwa. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 2 na ũrĩa nĩ wa mĩaka 19 nĩ akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũrerĩkana ararĩ mwendwa wake. Nĩ ngero igereirwo itũra-inĩ rĩa Tembeleo Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ
atwarire muiritu nyumba-ini iria arakomborete kuria mugerire ngero eno na gucoka kwineana kuri maobitha borithi. Komanda wa borithi kaunti-ini ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augite Mwikwiru ni aramateithiriria na uthuthuria. Leo usiku tumekuwa na incident ambayo imetokea ya Tembeleo ambapo iko msichana ya form 2 19 years ako Tembeleo mixed secondary school. Alichukuliwa na mwanaume anasema msichana ni girlfriend yake, wakaenda mahali inaitwa Gem Farm. Kimbia hiyo area wakapata msichana ako kwa kitanda amefunikwa blanketi amefariki. Then mwanaume naye is a 24 year old, ni miaka 24, mwendeshaji wa bodaboda akaenda akasarenda kwa polisi. Na muthia aikaria matura ma maili 7 na Lokariama thini wa ward ya Igua Miti kaunti-ini ya Laikipia ni matugiretie thirikari ni gutwithania ndugamano gatagati kao na mwonjoria umwe. Mwonjoria wagurire mugunda no agicoka kuiga barabara ya muingi iria iramanyitithanagia. Muingi ugite ni urathinikaga ni guthiururuka thabari ndaya mamagietha motungata ma bata thutha wa bara ino kuhingwo. Mwandĩkitwo Peter Mwangi atutirihire na ici. Gukoretwo na ndugamano gatagati ka muingi na muigithio muitũra-inĩ rĩa Rokiria ma wodi-inĩ Igua Miti thutha wake kũgũra mũgũnda na gũcoka kũhinga barabara ya muingi. No rĩu ndugamano ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthira thutha wa thirikari na ikundi cia muingi kũingĩrĩra na rĩu barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo. Kuma na dispute ya andũ arĩa makugaga mũgũnda wĩ bara kana bara ĩrĩ mũgũnda. No rĩu nĩ twarĩkia kuona twĩna sub county wa Safia ũrĩa waruta barabara na gwatuĩka kũmenyeka raia a gũkũ nĩ mona barabara yao ya kuma mũrĩmo ũyũ gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nimefurahi sababu tumekuwa hatuna barabara lakini leo tumepata. Tunashukuru sababu tulikuja hapa tukalilia serikali na wakatuitika, leo wamekubali, wamekuja wametutolea barabara moja wapo zile zimekaa mbaya. Hii leo imetoka lakini kuna zingine zitakuja kutolewa baadaye. Jikarite ha miaka 12 itari na barabara na muthenya umwe ngenete ni muthenya munene hari nie tondu ndarutirwo bara ndigucoka gutonya mai-ini ni ngwikirirwo karabati bara tondu bara ni yauma. Muingi uyu ni utaririe uguni uria mekugia kumana na barabara yo kuhingurwo. Morĩtie andũ arĩa mahahamĩte barabara cia muingi gucihingũra nĩguo mahote guthondekerwo wega na imaninĩre gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo. Ni vizuri tukishirikiana sisi wote kama wakaaji wa hapa hivi ili tuweze kufungua hii barabara, kwa maana hii barabara inatusaidia sisi wote kwa njia nyingi. Kwa njia ya kwanza inatusaidia hata kwa upande wa watoto kupita kwenda shule, na pia hata kwa mambo ya mahospitali watu wakigonjeka inatusaidia kwa hiyo kupeleka wagonjwa. Watu walipatiwa mashamba, wengine walinunua. Sasa wakati hii shamba surveyors waliopima, sijui watu walisongesha beacons ama ilipimwa namna gani, kwa sababu kulingana na map iko barabara imeenda straight. Hii area yetu imekosa maendeleo sababu ya ukosa barabara. Tunajua kutoka siku ya leo tutaona tofauti na siku zingine. Giriboti Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amukira ngeithi muthikiriria wa Inooro FM ngunyite ugeni tuhungure ndũnyũ-inĩ citũ. Tukwambĩrĩria thoko-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria maembe muthemba wa apple mambatĩrĩte thogora. Kirĩti ĩmwe yamo ĩkĩendio ciringi 1,700. Iembe rĩrĩ rĩmwe arĩ nĩ gatagati-inĩ ga ciringi 20 nginyagia ciringi 40 kũringana na ũnene warĩo. Ona thogora wa macungwa nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene thoko-inĩ ĩno. Ikũnia rĩmwe rĩa matunda maya arĩ nĩ ciringi 5,000. Icungwa rĩmwe arĩ nĩ gatagati-inĩ ga ciringi 10 na ciringi 20. Itunda rĩmwe rĩa kabangoho kana nĩrĩo apple nĩ ciringi 45.
onjoria a matunda aria maranirie na mwandiki witu Salome Murugi thoko-ini no magitarire uria gukoretwo kuri na unyihu wa matunda matiganite thoko-ini. Kulingana na situation yenye tuko sahi, mzigo imekuwa shida, machungwa imekuwa bei kali juu ya jua. Sasa unapata crate ya maembe inatoka 1700 ambapo unauza sahi kama ikutolee kitu. Unauza ndogo ikwe 20 alafu kubwa unapata unauza na 30 hata inaenda up to 40 per piece. Machungwa gunia moja imeenda mpaka 1500. That's why tunauza ndogo 10 alafu kubwa ndio 20 kwa machungwa. Imechangia na weather na tena hii vitu inakuwa season. Kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Embu kuria mwandiki witu Wilson Mugo aratumurikira mathogora ma indo itiganite kuma o mahiu nginyagia irio nyumu. Sokiambia na kururia thogora wa mboga kabindari gaka kiro imwe ya sukumari ciringi 40, spinach kiro imwe ni ciringi 70, makabici yari gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 70, nyanya kiro imwe ni ciringi 50, waru wa mucuku ni 120, karati kiro imwe ni 100, minji kiro imwe ni ciringi 100, gitunguru kia ngwacĩ wanondo umwe na kia mirico kiro imwe ni ciringi 100. Thogora wa irio nyumu naguo viana tao mbembe kiro 2 ni ciringi 120, yellow bean kiro 2 ni ciringi 350, mboco muthemba wa mwitemania kiro 2 ni 300. Thogora wa mabiu naguo viana tao ng'ombe ari gatagatĩ ga ciringi 25,000 gũthikinya ciringi 80,000, ũguo nĩ kũringana na ũnene wa ng'ombe. Mbũri nacio arĩ gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 14,000 kũringana na ũnene wa mbũri. Ng'ondu nĩ gatagatĩ ga ciringi 3,500 na ciringi 10,000, ũguo nĩ kũringana na ũnene wa ng'ondu. Nacio ngũkũ arĩ gatagatĩ ga ciringi 250 gũthikinyagia ciringi 1,200. Mbĩtagwa Wilson Mugo. Na ucio niguo muthia wa maria tugukumathire kuma ndunyo-ini citu urorima gukumia nie njitagwo Sam Njuguna. Mathogora ma indo ndunyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Great lunch deals from Citizen Duka and Quickmart. Get a delicious 350 grams chicken Chinese rice and 500 ml soda from 320 to 299. It's easy. Simply dial *487*5#. Select the lunch pack, choose your meal, make your payment, and pick up your lunch at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable meals right at your fingertips. Citizen Duka, home of discount. Citizen Duka, home of discount. Great lunch deals from Citizen Duka and Quickmart. Get a delicious 350 grams chicken Chinese rice and 500 ml soda from 320 to 299. It's easy. Simply dial *487*5#. Select the lunch pack, choose your meal, make your payment, and pick up your lunch at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable meals right at your fingertips. Citizen Duka, home of discount. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira voucher, na shiriki kanale mwetu. Hotera pepe number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kiri magana matatu. Kiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Rembesha maisha.
gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni Kawakware Rirota Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Odhero Keno na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe.
Musai morigane iweno nembare ya mugwero Tere arutayo njora igashoka itare nyama Nakigoshi kia mondo Kielirwa tikia mote Inge nagwa mwareki Orutage irimade Nayo chigwendo ito Kielirwa ere mato Inge mote momo Dosi araga moigo Rekenjo kenyomba Maikwandu meregu Nemo emodi Kakiunge kagairigo Musai morigane iweno nembare ya mugwero Tere arutayo njora igashoka itare nyama Nakigoshi kia mondo Kielirwa tikia mote Inge nagwa mwareki Orutage irimade Arenda teagwo muthamaki wa Roswa eanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo rĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe iagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ tũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ irigithathi ritũ mateire kanyanyainĩ na mũciĩ arenda teagwo mũthamaki wa Roswa eanagwo nĩ Ngai wacwa korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire Original Miri Youngsters ya Mosaimo Original Miri Youngsters Original Miri Youngsters ya Mosaimo Original Miri Youngsters ya Mosaimo Thank you so much. Nimetabonira wede tabono metabotia gemetabonia Inoro FM shi watu kino tana jetego Dr. Mugikonjo Bazenga Senior. Atiriri. Acha jetego Dr. Mugikonjo Bazenga Senior. Jetego Jomwanya Dirajabe editu. How are you doing? Nikioreda kogo idia Masai kiwe. Dikegeria. Ati original Biri Youngsters ya Mosaimo original Biri Youngsters nalijuge original Guru Mara Stars ya Kunjo. Toka na yo. Thank you. Atiriri my brother. Mimi nimefurahia kukuona. Hata mimi nimefurahi sana. Ndiye dalikuwa atiriri. Walikuwa kabiki wako agaruruka. Kayale jiro. Kayale developire materu. Nagere na beards. No gerereka kiro. No dakona niwe. Umuthire ndiguko. Kabisa brother. Na twira muthikiriria witu karibu sana. Mwago-ini wa gucua kabisa.
kabisa na twina kinya ria ciri hada tha imwe ona gutuika ru ni akomenya na mugambo wako to ni hadi matha inya cia utuko ni kusonga nayo hadi tamati riu thina wa Fred ndakaigua ruthiomi ruru ruko ni iguaga hari ni akemwera do something bwana do something bwana mathamo ni maigi hamwe do something bwana wala warikia haha ri ngabataro ambulance yako nyino atiri udungi ucoke ugicainirwo kanyamu njoke ngikererwo cia thubu one hu ni ndabatara cia thubu by the way ni ugubatara tondu wira ucio no muingi karibu sana ni mathamo no maingi hawe turikania muthikiriria witu rucio ni muthenya uria tumurokagiria ciringi milioni 3 mwago-ini wa Rembesha Maisha mwalimu mucwe koguo mundu akigura voucher ambiri kugura voucher ya kioro riu nigetha rucio rukamwagirira kabisa kaundu kau kangine gaka ni atiriri tugite beuti ya Kenya giki ti Kenya kimwe negaruragirwo ani gukinyaniria mwago makiria na gukumenyithia maria marathie na mbere ruceceni akwina Inoro FM ni twikite mugaruruku tabarira-ini citu tabarira-ini ya kuihuria ririkana iria bagiriria thaa 8 cia mĩaraho nginya thaa 10 ukireherwo ni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira tabarira ya showa urirehagirwo ni Njuguna wa Irimo na Karwimbo Mokorino kwambiria thaa 10 nginya thaa 2 cia utuku naguo muthenya wa kiumia kwambiria thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 tukaingira tabarira-ini ya praise and worship ugetelefoni nyoks wakata na tabarira ya gogo ru iria bageria thaa 7 nginya thina chere cia hwaini koguo turenda gutigirira ni wamenya utoka wega na GVN 048 kama wakangethe na tabarira ya Kiririmbi Kinoro FM muthenya wa kiumia ria bageria thina chere cia hwaini nginya thaa 1 yotuku ukireherwo ni Jeff Kuria beuti ya Kenya kimwe ni garuragirwo ni endaga riri endaga kugarurirwo ona muthungu igaga atiriri a change is always as good as a rest a change is always as good as a rest gucenjia ni kwega kuhana kuhuruka yani kuhana tari tawagarurira very vampire na kyo gikoiga atiriri gikoiga atiriri itugaruragira ngima na ki na mwere na gado mambo inakuwa mzuri tukishowa thank you so much no turashokereria ringiririkana ni ruga atene koyori ni go showa Dr. Mugikunjo Bazenga Senior Jobo wa Nyathira hapa tusonge na hello Jenny ni akiri kwa Inoro akiri nyoksi Jeff ni amba kuma ne nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi Jenny wetago Jenny Jenny watere na yukaga Jenny wangu ile twaria mami yukaga Jenny wangu ile twaria mami riu nie ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe atire ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo ore ona igwe Jenny akiriho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa mutu wi mwena uriku haha ruiro haha riri hande hata wona atinye githikaro guru riu nie ndoka nigetha ngwira Jenny wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku ni nuthu milioni 500,000 congratulations gai wake nioka Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana
Wakendo waku ndeganithagie nawe wakendo waku utagerera denda Shaya waheke wendo ngaorera takana wakuhereria koutiaria heho wakendo waku ndeganithage nawe wakendo waku utagerera denda gacũngĩrĩra maitho ũmbwo wega nĩ Ngai atetigĩirie ingĩthũra tũgatũrania maica nawe wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku wahe kĩwendo ngahorera takana wakuhĩrĩria kũutiaria heho wakendo waku ndeganithage nawe wakendo waku utagerera denda hapo sawa hutia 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 ati shauri ya Wanaina Githimeri Wainaina Githimeri atiriri hau no kadage kuguithia it's a Friday Kimudi kia Friday ni kia bigo kimudi kia weekend ucio ri etagwo Wainaina Githimeri riporo akero etagwo wahe wendo iri gora combination uri ari ya nguvu I tell you ati wahe wendo na nie kuhe na mokoiga ate kahutia eke ngwire andu makiambiriria wendo ri korogwo gwikwega muno waririkana wahikia yua dia hindi iria indi ona ndoigua kuma nyumba na mukinditi utindaga hau umunyitete moko ndoigua kuma nyumba gutinda muhambatete moko ana mugithie handu ri ukiroraga kiria ukiroraga ndwara ciake uria cihana kimuthathayaga njuiri kimukomagia gacuiri oneho kimumacanjaga maguru na ndakwirite ana mugithie muthia munyitanite ciande kahora hindi omwitaga be yane muthio mwiraga we ara mugithie handu tha ici ri muthio hiuhite mbere yake ukimwira nduhiwe na goko we wegucagia uniki wegucagia uniki ni wathaka ni ngugutiga na hindi tene rumu kiendana mundu inukaga tene inukaga tene biu dinachara hau muonage news icio inukaga gugikia guku na ici ri jogoreria hindi yo ri ono ngiacereirwo tondu kaingi ni wagithia ringi committee ni handu ugacererwo ri wakoraga gwetereire ndangikoma ugakora kiki tumaini tuhiu umuthi akuhinguragira murango kona tari vampire ndangithikiriria kona tari vampire ki na ndakagia nginya thitima ndagiakia nginya tawa ine ni agakuhingurira hingite maitho toro wake ndukore na agatiga ugithi kumuria kwina irio
tondu haria cigagwo ona hingura acokete na thiini na wathie kuigirira ukona acoka kuria ruthingo-ini agetoma ruthingo-ini ndukagerie kuhehia we kuuma ri nie ndirenda minungo iyo ware miruke iyo ndirenda kuigua miruke iyo ya mbuthu mundu athii na kuwenyu ithia ri age kuhehera aria angi haha ugitutanga ukinungagiriria kumu kuriaga nyama ukiarerukaga nyama ri kage kunungiriria ukarara ugite mundu wakiria githeri tuyirage na githeri ta nguku tagwaire ina githimiri na rubo rwakerega muno rwitagwo wahe wendo kabisa mitambo-ini no wendete muno mitambo ya Inooro FM cio tuginotana wenda wa tutware matuka-ini mani aya no na ru kugura indo ri kugura indo ndagika eno ri to nginya ati uthie gwika shopping acha no ugure indo uri o hari uri na njira ya Citizen Duka good na ni uhuthu muno makiria amu urahinya *487 *5# atende *487 *5# wona wali kathini wa Quickmart ugike shopping yaku no ndikane wagura indo na njira ya discount wona wagura indo thogora ni muringe ithano haya ndagora na Citizen Duka maundu ni mega ni urahonokia mbeca no na tuita haha ugo ru ha kindu gitwo Giribe na muzinga wi haha 750 ml haya na muzinga ni shilingi 800 manana ma 99 haya no wathi kugura kuria Quickmart ri ukugura 1,500 ma 50 ngwira muro wa tĩri acereko onehu ni *487 *5# ona wali kiweka shopping yaku no kuriha na njira thimu ucoke uthie Quickmart ri hakuhe nawe thank you na kwenda ciaku we okure we inukire Citizen Duka ni the home of discounts thank you you welcome aya ngwĩrĩtwo kũgeithia mũno nĩ njamba ĩtagwo Kanyĩrĩ akora mwena wa Mũthurwa market kũnjĩrĩte kũgeithia mũno ona mũthuri ũgwĩtwo Dr. Kĩbico kabisa amenya nĩwe tũgĩkaga kũrĩ ũndũ na hĩ nake na mũthenya wa Sunday tũgagĩkorwo twĩ haha ũtukũ nĩ ũndũ wa ABCD tiri ũndũ ũcenjetie na no mũini by the way tũgĩthiĩ gũcũngĩrĩra na harĩa rĩ tũrĩringithia kĩmwe gĩake ona akaigua mzuri thank you ndĩtiguo kabisa pamoja thaa 11 tigetie ndagĩka 13 rĩu uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wo tuginotana When
Thank you. Tago mutigaire Jandi Mathio na rubora karitagwo noe jata yakwa Dr. Mugikonjo Jomo wa Nyathira no guthie na mbere moyo wako ihuririkana rucio ni kiroko kiria tukorokagera na ciringi milioni 3 he thei mwago-ini wa Rembesha Maisha koguo ndukeo hethie na mbere kugura voucher yaku no ragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number dirikana kwandika kiugo Inoro na voucher no ciringi 100 tu 525241 account number dirikana kwandika kiugo Inoro hekadagira ndacemanirie nayo kegoire kegoire ekatia no uthie cemania na mundu akwire kiundu gigotike uriguo ni nako jabe rokire ndehera rwimbo ndi moini gitu ni kuria mwena wa Moro one hu gitagwo Ndeme Uthio ni muteme Ndeme Uthio Ndeme Uthio ndabere kurigwa atirire gitu twari na muthuri ungiri ati uretwo atia Ndeme Uthio kabo mwire pole aya rero uretwo riake Ndeme Uthio Luti Ndeme Uthio Ndeme Uthio we Ndeme Uthio rwimbo nekjabe kuria mwena wa Moro tokoro thaka we ni ukoro igwa rwa Ndeme Uthio ni ugukena ana gwithitie ni riri jamba gwitwo Hard Boy Msanii Hard Boy Msanii ari haria mwena wa Zimmerman not Zimmerman Roy Sambo ari ha mujeshi ucio ri ageithika muno no tuthite na mbere ithandiko inikiriria turainikiria riri ria thaa 10 nginya thaa 11 tuiname na ruo in this style. Dirigido
Thank you. Namutigaire Queen Jane na ruboro rwake rwega muno. Ruboro etagwo moko igwogwo. Ugo murenda niguo moko igwogwo. Moko igwogwo. Mwatuana na mwendo wako wale. Kamenya maundu ikomuchuri. Iko chonjo. Ade magi kuinira nyimbo umake. Cia ndemano. Bohiki. Utemo make. Ta mutigaire Queen Jane na wagoi Takwa ngoi sikiriza. Na Joy wa Macharia. Niĩ ndingĩenda manjerekere. Joy wa Macharia ngoja mũngĩhĩngĩca na rokaga studio. Koguo rĩrĩa tũrĩhĩtania. Ndukanende brother. Ndikanende. Nĩ ngũrokerwo. Agora anyinĩire te inũkĩra mũkagu. Kama. Wĩ mũinĩre? Mũinĩre. Thaa 11 handĩte wega tũrũgeitha. Twambe tũthomera mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Muga wa Ithĩra. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Hwaine Mukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitie ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Thutha wa President William Ruto na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira Akenya kuma icigo-ini itiganite ni maheanite moni matiganite na tauni-ini ya Nyahururu aikari aria manyitaga Raila mbaru maugite wiguano ucio ni guteithia kunyihia rugare wa kiuteti goko bururi-ini hamwe na kunyitithania muingi no na kuhana uguo na waikari angi ni magithĩtie wiguano ucio kiene makiuga nduri na kiguni kuri a Kenya indi urongorire kuguna area cio kiuteti. Dickson Manyara wa Mwangi wikariri giti wa kiama kia ODM county ya Nyandarua gwataniro ne guteithiriria gwikira hinya mutaratara wa korwa na corruption nono yage kuminina uria tureciria o rimwe tondu kiria gikorwo kigiritie ni mitaratara. Njitagwo Francis Njega kuma Nyahururu county ya Laikipia. Maoni makwa ma mungano ucio ucio wathondekwo muthi ni Raila na president ni hakwa ndona ni interest cia Raila marora not interest cia Wanjiko tondu nie ndirona ta hari undu gucenjia ona manyitana ona mangigira na igana kuringana na uria matwarithitie bururi nie ndirona ta he undu change igukinyira Wanjiko. Uhoro uria wahandika umuthi ni uhoro wa gutumakia muno tondu gutingihotekaga andu mekio hikirire andu aria angi marakua ni kwaga dawa ni kwaga services njega ta ici cia munyamure twochara ngana ci ni twamaka muno tureciragia Raila kire ni mundu we uguturuirira thirikari ikare wega twina mathina maingi muno thiini wa Kenya ungirora umuthi urore andu aria matinda barabara ti ndagitari ti arutani ti capsation na andu no mareka uhiki tukoria atiriri githurano giki kiari giaki tikawa mangiakioire itio hindi iyo na maikaranie. Amaritwa njitagwo John Mudia kuma Nyahururu igwa miti ward. Ni mungano uria wathondekwo muthi ni ndirona wina bata hari ithui hari Kenyans ni tondu tikuga tu ni wathondekwo cani yagira tikuga tu ni wathondekwo capitation ni yarihwo koguo maundu maria marekwo ni ma interest cia andu acio mareka maundu gwitwo Raila mundu gwitwo president twendete muno ni turona maundu macio na nie ndinona me mageni tu ni ndungwetereire ni tondu na riria aumire kuria AU ni ndamonire kuria Mombasa na ngiona magicainanira uguo Raila no uhingara ari naguo wakuga ati ni aguthiuruka Kenya akiuragia mawoni gutie mawoni aroragia ni ithu akungagiria wara. Na waikari kaunti ya Uasin Gishu ni matogeretie ngwataniro njeru gatagati ga President William Ruto na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga. Aikari acio maugite riu wira ni ukurutika wega thirikari-ini makiuga kiama kia ODM ni gikuranire hari kuruta njamba cia wira. ODM ni watu ambao iko na steadiness in their mind. Wakikuja kwa serikali watafanya kazi ile ambaye
mtu mmoja angefanya, na serikali itaendelea kabisa. Hakuna sasa kuangalia nyuma. Wakiungana na UDA kazi itaenda mbele, kwa sababu ODM ni watu serious people ambaye wanafanya kazi kwa bidii. Hata ukiona wale watano peke yake walikuja juzi, kazi imeenda mbele. Ukiona Mbati hakuna mchezo, wanafanya kazi mzuri. Na tunasema hao wote ni oversight ya serikali. Sasa wabunge washikane kule parliament, wapitishe mambo ya serikali, serikali ikuwe steady, iende mbele pamoja. Serikali kazi itafanyika vizuri na itafanyika bila matatizo yoyote, sababu ODM pamoja na UDA wote wako na lengo moja. Lengo yao moja ni kuunganisha Wakenya. Nakuo kaunti ya Kajiado aikari ne mamenereirie wiguano ucio makiuga President William Ruto maranyitana na Raila Odinga niguo mahota guthii na mbere na kuhinyiriria a Kenya. Haria tukinyite ithuĩ turamenya ithuĩ tutire mwena twini mwena wa Ngai uria Ngai uturoraga, ti mwena wa mung'ethaniro, ti mwena wa thirikari, tondu othe ni matutirikire ithuĩ mathiaga kwirahira nda ciao na mihuko yao, ti ithuĩ tũĩ mwena witũ nĩ Ngai ũraturora, ithuĩ nĩ Ngai ũgũtũhe hinya wa kũrũĩrĩra, tutire mũndũ tũrehoka ciothe, mathiĩ megwatĩre maũndũ marĩa marenda, no matigatwĩcira ithuĩ tũtirameciria na tutire hamwe nao. Gũtirĩ wĩra ũngĩkĩrutĩka atĩa na nao makoragwo ho, ithuĩ marĩ ho na nĩ maingĩrire hau tene, megũcoka marute wĩra ũrĩkũ? Na mbia mathiaga kuoya ti gũteithia wananchi. Indo kwambĩrĩria thaa ici angĩkorwo thirikari nĩ yanyitana na opposition nĩ kũmaanisha gũtirĩ mũndũ ũgũtetera mũraia ũyũ na gũkũ nja. Koguo nĩ kũmaanisha okorwo nĩ kĩndũ kĩrahĩtũkio marĩhĩtũkagia ũrĩa mekwenda. Mũkenya thaa ici mwaki igũrũ aikarĩire mwaki ndagĩka ĩno. Uguo ndona ngirimiti yekĩrwo nĩ bwana Raila na president hatirĩ kĩndũ hau atigĩrĩire gũtũma atĩ maica magĩre kana maũndũ ma thirikari mathiĩ na mbere. In fact ona magiranĩtie tene na kuma rĩrĩa magiranire nĩguo maica matuire maritũ, ona thaa ici no makũritũha, koguo tũtirĩ expect any changes. Na macio no matamone kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thĩ na njĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngĩkũgeithia na ngĩkwamũkĩra Child Psychology nĩruo rũhonge rũrĩa rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kũrora, na ndĩna Child Psychologist Joseph Njoroge Maina, na Joseph mũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũhoro wa abandonment. Yes, Wambui. Abandonment turauga atĩa na ĩngĩkosa atĩa health issues harĩ mental health ya ciana? Abandonment ĩte tũrari ũhoro wa abandonment rĩ, tugaga nĩ gũtiganĩria. Ũgakora njĩra nĩ ndiganĩrie kana mwana ũcio nĩ mũtiganĩrie, na hatirĩ mũndũ ũramũrũmbũiya na hatirĩ mũndũ ũramũrora. Na abandonment nĩ kĩhanĩkaga nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ maũndũ maingĩ marehaga abandonment he ciana kana gũtiganĩrio gwĩ ciana. Na tũngĩrora abandonment rĩ, katũmĩrore na njĩra ya rĩrĩ na ũciari. Tũrũrikana njugaga responsibility ya mbere waheirwo Wambui, okorwo wĩ mũciari nĩ kũrera mwana ũcio. Na nĩ njĩraga mũciari atĩrĩrĩ, ndũkahũne ta Daudi. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ, Daudi nĩekire maũndũ manene mũno, nĩ abĩrire eta mũciari. Tũrĩrie maũndũ macio rĩngĩ. Aya, abandonment rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ mũciari rĩ, rĩngĩ nĩ arahũthĩra rĩngĩ njohi, alcoholism, ĩkarehe mwana ũcio agatiganĩria ciana ciake. Ndaririkana horo wa ciana ciake, akariganĩrwo nĩ akorwo na ciana, ũgakora nĩ ariganĩirwo, ciana icio cikagiĩka. Nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩ abandonment nginya hanĩkaga, na ũgakora rĩngĩ ona ti rĩngĩ nĩ mũciari ndanyuaga, nginya nĩ ũndũ wa mawĩra. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ Wambui, work life balance. Ũgakorwo nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũra balance na family na harĩa. Ũgakora nginya mwana ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ ũramũhe maũndũ marĩa mothe abatarainie, no nĩ ũmũtiganĩirie. Ndarathiĩ ũrĩa gũbatarainie tondũ ndũĩ maũndũ marĩa mwana ũcio ageragĩra, na ndahotaga gũkwĩra maũndũ marĩa aragerera. He kaũndũ kangĩ ningĩ gatũma abandonment yũke, ũgakora rĩngĩ mũciari rĩ nĩ athama, atiga mwana, amũtiga moko-inĩ mao. Nũ ũramũrora mwana ũcio na mũciari tuge tarĩngĩ gwetha green pastures. Yes, nĩ athiĩ cia mawĩra. Yes. Wakora athiĩ gwetha nĩ ũndũ wa wagi nowadays rĩ, nĩ athiĩ gũgĩetha maũndũ mangĩ mĩaramano. No rĩu rĩ, mwana ũcio wake nĩ amũtiganĩirie. Na ciana no imenyaga. Njĩra mũciari atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkarora mwana waku tondũ wakũra nĩ ũkenda ciana icio cigakũrora.
na nĩnjũragia kĩũria kĩu rĩmwe atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ a good example ya ciana ciaku no wende ciana ciaku cikarera ciana ciao ũguo ũcireraga koguo nĩ wega ngita mũciari nginya wĩyũrie kaũndũ kau nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga ũtiganĩrie mwana waku nĩ wĩra kana nĩ tuke nĩ maũndũ marĩa marahappen rĩ kana nĩ mĩtugo ĩrĩa nĩ maũndũ marĩkũ batũmaga ũtiganĩrie mwana ũcio na nginyagia tũrĩ hau Jose tũrĩ aciari tũgakũnyita ngũka na kĩũria nĩ kũrĩ athuri maciaraga na mũno angĩkorwo harĩ rũrĩrĩ rwa Kiuza gũgũtiganĩria ciana nĩ Agĩkũyũ aya tũrarĩria irresponsibility ya gũkorwo atĩ maciara nĩ anini mũno maririkanaga nĩ maciarire na makarũmĩrĩria kũrera so mwana ũyũ nĩ arona ithe nĩ amũtiganĩirie na nĩ onaga harĩ na kĩmũka kĩnene nĩ onaga ena mbeca nĩ onaga atĩ biũ babati kũrĩ mwagĩre mũkundĩra angĩ atumia makadecide niĩ ndirarera aciara kaumagara mwana ũyũ akarerwo nĩ ithe koguo nĩ onagio mamu anyue harĩa koguo mwana ũyũ nĩ auragia atĩrĩ koguo mami biũ angĩenda kũndera no oke na ndere ũũ nĩ ũndũ hihi tarĩngĩ kwaga kuoya responsibility harĩ ciana tũkiuga nĩ abandonment na ĩkoragwo na effect ĩrĩkũ harĩ meciria ma ciana nĩtũkuga nĩ abandonment tondũ wa rĩrĩ ũndũ ũcio ũgĩtiganĩirie responsibility yaku gĩtigĩte gwĩka Wambũi kũrera mwana ũcio rĩ na ririkana nĩyo responsibility number 1 ndĩramĩka ũgĩtiganĩirie mwana ũcio waku mwana ũcio angĩkorwo tu ũramũrera rĩ nĩ kuonania we nĩ ũmũtiganĩirie na ndũrakĩmũrora ũrĩa gũbatarainie gũtirĩ mũndũ utakoragwo na gĩtũmi kĩiganu nĩguo njĩra mũciari itũmi icio ciothe nĩ cigaine no rikana gĩtũmi gĩaku kĩa mbere rĩ kũgĩa mwana ũcio nĩwe ũmũrere ona wĩna itũmi iria ingĩ cia mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ na rĩngĩ nyonaga nginya mũndũ rĩngĩ nĩ akĩgĩa kana agathiĩ agatwara gĩcagi na we gũkũ Nairobi mwana ũcio nĩ agiĩkaga mũno na tikegwĩra ũndũ ũmwe Wambũi ciana icio ciakũra rĩ nĩkĩo ũkoraga nacio no cirekire kaũndũ kau wakora rĩngĩ nĩ wamũtigire we mũnini nake akinyanire mĩaka ĩyo rĩ nake nĩ agakorwo nake ndaragĩkũrũmbũiya yes koguo nĩ wega mũciari we rĩ tarora ndũgatiganĩrie ciana ciaku nĩgetha nawe ũkũrũ waku rĩ ũgakĩhota gũtirithia Wambũi yes na neta tũngĩteithia ciana ku overcome abandonment kana ciana itiganĩirio kũhota yani gũcicokia meciria na mũciĩ njuga kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ mwana ũcio ũkorwo nĩ ũramũthikĩrĩria akahota kwaria maũndũ marĩa aragerera hĩndĩ ya mwana aratuĩka wa kwĩitũrũra maũndũ marĩa aragerera rĩ nĩ ambagia kũhona nako nĩ ekuona nĩ kũmũtarĩria itũmi iria cingĩtũma rĩngĩ niĩ wĩta mũciĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrathiĩ wĩra tondũ wa nĩgetha ngũthondekere ũndũ ũcio rwaku mwana ũcio nĩ ekwerewa maũndũ macio ngĩmũtarĩria no ũngĩthiĩ ũmũtige wena ndũmũtaragĩria rĩ eciragia nĩ kũmũtiganĩria ũmũtiganĩirie no rĩu nĩ wega mwana mũno ũkamũtarĩria aria nake no ngĩremwo nĩ kwaria nake rĩ etha mũndũ ũngĩaria nake aerewe na okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩhũthĩra rĩngĩ nĩ njohi rĩ ta gũtuĩka kĩonereria kĩega gwĩ ciana ciaku atigane na njohi nĩgetha atuĩke ciana ciake cigerie gũgũmĩka ũrĩa ũngĩhota kũrera nake arere kana nĩ mararia na nyina na ithe kana matiraria yes rera mwana waku na ũmũrere ũrĩa gũbatarainie na presence yes kũrera mwana no kũmũrera na mbeca kana nginya kũrabatarania tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Wambũi nĩwe njugaga atĩrĩrĩ mwana na nĩnjugaga kaũndũ kau nĩ njokagĩra kaũndũ kau mwana ndaerewaga atĩ ũngĩmĩra nĩ ngwendete mwana erewaga ruga ya gũkorwo wĩ hau wĩ present time yaku nĩyo mwana erewaga tugaga love nĩ ciugo nĩ ndemwa inya na time nĩ ndemwa inya mwana erewa kĩndũ gĩtagwo time ndaerewa kĩndũ gĩtagwo love koguo korwo wĩ hau mwana ũcio akĩrerwo na njĩra ũngĩhota gũteithĩrĩria nginya ũkorwo na maũndũ macio manene no ũkorwo wĩ present gũkorwo wĩ hau rĩ nĩ wateithĩrĩria mwana ũcio gũthiĩ na mbere na kũrera ũrĩa gũbatarainie yes good ũcio nĩ ũtaro wa child psychologist Joseph Maina Njoroge na niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi na ũgima mwega wa meciria wa ciana citũ oro naguo nĩ ũbatarainie na nĩ kĩrathimo bye bye ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira vocha, nashiriki kanale mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne, you go ignore.
ngiri magana matatũ ngiri magana matano milioni ĩmwe milioni igĩrĩ milioni ithatũ rembesha maisha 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 gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nikuo mochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. One lady guitar. Joyce wa mama nyitamo kwa warwemba roro uhanyukie we waithera rokia moranga ribone kwendia tomenyere taigana igana no wamone mwerenda munengera apule ndukamake na igana tene ngothie athara tondo na rwembo roro niwe rorongorairie bata wako anendomererie mokinyere aiguoro igana ritingendareria mwire atige kwaragia ndeto ciakwa njoru na kunjirithia gotuanĩra nĩ kwa Ngai nĩniĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Ambitious Alice geithia timu Joy wa Macharia mũno ndĩrerirwo augaga tendaraga mũgithi na thithi ndarĩ wakũria gwakwa ngomagare mũnjũrĩrie kana hewa keitarutaga atinatinie mũcara ũrĩa batiĩ kũndĩha ngurubu ĩrĩa njeraga nayo mĩũrangia kĩ na gũtikĩrĩmi atĩtĩ cia kũmĩingĩra kanua koru kamĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti omwe amarĩkagia na mũraini mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njoru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩniĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Mũthuri Timothy Ndinongo wa Kamande atĩ wahiũa inaina rauga atĩ ndĩramakire atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ imbacitũ aramagwetaga na marĩtwa kũmakania nĩoaine mũno na kĩmakia mwanake ũrĩa twarĩ ndogo ndĩmbura imarĩ ũkiuma kuo kwa mama ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra kuburi ngoma ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ mwĩrĩ atige kwaragia ndeto ciakwa njoru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩniĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. Roita Moini kada ciagira nĩrauga atĩa Siro witũ geithia Royce mũno na mwangi wake meka mandora one lady guitar Joy wa Macharia Maina wa Afro Country Studios. Thank you Vava.
Waithe ndikwirira ndokaga wega. Ndaiguira. Waitherero kia Murang'a. I tell you. Uria gia thecwo guthecwo. Atwena kana gai wako ndui. Onyamasa. Akiri guo kuri. Uguo niguo kuhana. Thank you. Rucio ni kiroko kiria tukurokagera na ciringi ngenenge ciringi milioni 3 mogo-ini wa Rembesha Maisha. Koguo wena yo thii na mbere kwigurira voucher no nagura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number kana kwandika kiugo inoro na voucher no ciringi gana rimwe tu. Rucio maundu magakorwo memega. Oh yes. Gituro kadara ndirerwo ngugeithie muno. Ngagithika muno. Ndanoigano gituro kadara mitambo-ini muno. Sensitive wa Matare mitambo-ini. Dr. Kamau Alanet, asante sana na kane damuona. Moro wa Manchester wa Mountain View kagira ngugeithie muno. Mushiri wa Gataga kagira twe hamwe muno. Good evening Dr. Mugikonjo, please geithie muruna na patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara. Wagaithio muno. Mwena wa Kang'ara muri inyuere. Athiko ici ndirigeta kuigua Kang'ara muno. Kuma ari abecha. Ndiramenya kuri uria wa Kang'ara kihithitio guo. Ari abecha cia abecha. Wa Kang'ara. Tigana. Siri ari irela gitumbirwo ni Jeff, makihurwo thimu ni Jeff. Tigana jokes. Ma serious. Wa Kang'ara ni ari abecha cia abecha. Tigana. Ndoiguire. Ni ndigwire. That ona nyamo yo hau. Aya. Kira watu kana ni akugeithia muno. Stanley Wajira wa Murata Butcher ni akugeithia. Na kada ya kora gwitu Joroko itagwa Mandhu ataya amekusalimia sana. Michael Jogu wa Kibirigwe ni akugeithĩtie. Kirikuwa Mushovi wa Gathambe Kirinyaga ni akugeithĩtie. Na Kanyene ni gukuithia ni akugeithia uria wa korea Muthurwa market. Ni mezi ipokea. We atiriri we. Icio ndeto no ahenjaga muno. Ate wa Kang'ara agika ate. Akiria becha. Cigana kana cia advance. Cigana. Ari ile 150 ha. Akiurwo thimu kio. Abai. Ndasiria onanie. Ndikuigire. Ndasiria. Aiya. Ucio ni uhoro wagirwo ni riri. Ni gwikirwo report. Kabisa. Muriithi reporter. Muriithi utigire no weka report yo tondu riri. Hapo umenipata off guard. Otherwise akaida neno wa Kiganda ndagaithika amekusalimia tena sana Kariki Musuvi wa Kadhambi na kile mitambo-ini baba jao kile mwena wa heho Dr. Kamau Alanet ule ndageirio cia kiria cia by the way gugu cia koni ni ciiriaga no na ruhara ruru ni rwacio ciaku ni muthemba u ciaku ni muthemba u ciakwa ni riri ni iria cietagwo atiriri Mutina village Mutinas village Mutinas no ni njuru ciakwa ni Japanese Spitz atindu Japanese Spitz kengwire ndare heire Dr. Kamau Alanet ona ni arakureheire kengwire gutire ngui njuru no na icio village Mutinas cio ni ngui njuru itiendaga wana abe ni kwiragira kare kuna igongona siko ine alafu ndehetagia ndigihitia wacira Tommy na he muthuri wari murata wakwa muno kuria gwitu Njororoko tagwo Kamau wa Wanja itha wa Wanja ageithike muno itha wa Wanja ri wewe ciragwo aciraga atiriri uria ni Njomoroka haria ndiramwenda rekeiuke ona akinya akuhiriria o haria kihingo-ini muthie muhambarituke no mutikamurume wanyita muhambarituke no mutikamurume nigwa gacoka no acire mabe muhambarituke hanini ucoke we Tomi ohana tari kumuruma ureka ati no ndukamwingirie magego igwa reke ngwire cigugutangai na he ithaa ringikinya nindira uici wa ng'ombe uingihite ciirwo thikũ ici mundu akirangĩti ũguo akira ũguo kĩhingo nĩ kũrũma gwatuka agithito agatiga guide agaciĩra uria mwahitia mundu aingira haria ni kuru tikuhambarituka ni kuthiurumite na ndukambe kumugambirira uthwe ndau nau aigua it was such a nice experience village experience ni kwira kuria kwina igongona na ndihitagia karumirira kiri mucingo na ndikwaga gatuhu aca bata ni hune na mutina ari ni kuringa wiki utari waruma kindu he muthuri wari ho etagwo Mr Plan mundu mwake gutha ngui yake ndiarikana wari uhiki wao tondu ndware wa uhiki ucio ndirarikana wari wao tondu ndware woria ndware
ndware wa muthuri wetagwo Japanese ndware wa Japanese mwalimu witũ wa biology ndware wa Japanese rĩu Mr Plan rĩ he mũndũ wa gũthire ngui yake kĩmĩũria nĩ wamenya ndahũra plan ndona we na ngui ĩno yakwa mũtĩrĩ no tigana raigua akĩmũria nĩkĩ niĩ gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ wa parking nĩ ũndũ wa security ya ngari no we na ngui ĩno yakwa mũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ mũkĩte gũkũ kũhoya irio kũrĩa irio ciatũ ucoke ũngũthĩre ngui mũndũ ucoke ũngũthĩre ngui ngũthĩre ngui ukuoho ngageregereria rĩrĩ ngageregereria soda ya Pepsi ĩna kwĩria kathare kĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ĩrigwo ndĩma down ũguo ndũranunga kĩ mountain gũkũ nĩ mũciĩ wa tũgĩna ũtahana na thĩinĩ wa tabarĩra cũa rĩ nĩ tugaga mũndũ na soda ya Pepsi rĩu Pepsi ĩno rĩ ũkaga na mĩthemba ĩtatũ ĩno nĩ Mountain Dew Mountain Dew nĩ ĩkũngagĩrĩra energy no ũrathiĩ kũboekera kũhererekera rĩu ũkũnyua Mountain Dew dunga mimi kitu akĩrĩ nĩguo alafu kĩinũka rĩ ũkuwe rĩu ĩno Mirinda tondũ ũkaga na mĩthemba ngũrani flavors ngũrani hena fruity hena lemon mĩthemba ĩrĩa yothe ũgũgĩbatara ũgĩthiĩ ũgĩtanahe mũciĩ na ĩrĩa ĩngĩ harĩa mũthia rĩ ĩretagwo Pepsi Cola ĩna gacukari kega kaigananĩirie soda ici ciothe rĩ cionekaga nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo no ũgũre gwa thogora mũbacĩrĩre Pepsi tugaga nĩ That's for more. Thank you. Guriria terere niĩ nĩ Mountain Dew kunywa hiyo nĩ ũndũ wa mahanjama kabisa. Thaa 11:46 mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo tingĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM ona mũciĩ tũgĩnotana nĩ gũcoa geto Dr. Mũgĩkonjo Bazena Vira hapa. Thank you kabisa. Njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Luku we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inooro. Thank you. Inooro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Utone Kagumo. Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikara Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Na kuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makorwo na nginya bamĩrĩ. Mundu gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa ũkwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Inooro wekoma endia tũthiĩ cere bane magwitũ ndĩ ya ng'ombe manyenjagira iraihu ciambo ici maneme akwenda ndĩtwagĩkanyita mwanake ũcio nginya mũmwĩre niĩ nĩnogetio nĩwe wendo witũ umĩte kũraya atene tũgerwo ngami jeci mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire mwago ũyũ wothe ndũngĩwona kũndũ kũngĩ no gũkũ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Haya Olege Nedame Elvio Semanagia nawe maitho makendana Tũgeithania nawe ũkaenjeka mũno Tũtiganage ũgũra makwĩrorere Gakwĩrorera ũtakĩgega nginya ũkabuĩria Ndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Ndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Ndonekea na kiumaga kũrĩ Ngai Ndakena mũno kũmenya nĩ
unyendete Euhagari zembe na niagari yakwa Tulibere muti uyu tondo wi murio muno Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Nĩguo ndĩũririkanage ta mbathindĩ Mũthenya ũrĩa ndaheirwo kĩheo kĩa goro Kĩheo itangĩringithania na iheo ingĩ Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Arĩa me thĩinĩ ndũkanareke mbarĩ aya nyamenya matonyerere thĩinĩ matikana ũthũkie Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku Nĩndĩharĩirie gũtuĩka ithe wa twana twaku Nĩguo ndikanatuĩke gĩthuri ndore Kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgate Aya Angeithĩrio maitũ wa Ndirũ Arĩa kũrĩa warugaga Ĩnawa Ora wa mũnio Aya Kidwe Studio Wakamoto No akaigua ndeme ũthiũ ndeme ũthiũ nĩ ahiũha kanda ya kuma kũrĩa Moro rwamba rũu rwakaretagwo maitha makendana macho yanapendana Nĩndĩharĩirie gũtuĩka mũthuri waku mũthuri nĩharagĩria mũndũ nĩabangaga kũhikania acha kũhikania rĩ ũhiki nĩguo bangagwo no kũhikania mũndũ ndabangaga andũ aingĩ mabanga nĩ gwĩkora mũndũ akora mũhiki ũkaga gũcera gacera mũthenya wa mbere gacera wa kerĩ ũkĩinũka ũgakora rĩu nginya nguo ciaku nĩ ihũrirwo ũkamenya nĩ ahika rĩrĩa ũgakora ningĩ nginya rĩrĩ nĩ acenjanirie ona gwĩkaga atĩrĩrĩ ona ti gũka atĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ kũrĩ mokaga rĩa mbere aiya ti itherũ kũrĩ mokaga rĩa mbere Okarora situation rĩ akona gũkũ rĩ gũkũ nĩ ngũregera gũkũ ndikuma gũkũ kwĩna mwĩhoko kwĩ nyũmba mbĩa ĩngĩingĩra ũguo rũthĩrĩria na gũkũ na mwĩhoko ihore na kũrĩ kũndũ thondekete kamũthaka-inĩ mbĩa iria kũrĩa ndikauma kwana kenjerwo mbuĩ nĩ kuondera
Yarira. Ngoko ni kore ni koderaji yarira. Tiandege mabakaga. Tiandege mabakaga. Tiandege mabakaga. Eko nini muno ibagago. Ona tathiorie. Yes. Tathiorie andu angi. Kana ona koraga riri. Mundu muhiki uria abangite niwe kuhikia tibo kwa kuhiki. By the way, wikaga uguo i. Thia hokona ni hoka kiundu. Kihukanio fulani. Diokani uri wekora experience ni teno. Wanake-ini waku. Na wathie ni mwatigana na Jerry. Reke huthire ritwa Jerry. Mwatigana na Jerry. Jerry ni agutiga gicagi. We ni oka Nairobi. Kana ni athie Mombasa kana ni athi kuria kungi athi kurutira wira. Gwata ambaga guthi gwa tata wagacoka kwigani aroneirwo wira. Onerwo wira. Oka ri. Ndiona agikinya ugu itura-ini ni kwamenyeka ni oka. Koguo ri ona ndumiriri mundu wa mbere kumenyithio akoragwo ari we boyfriend. Rekirwo no menyete Jerry ni kwanza rohitia irikia korwo akinya kahwa-ini ndu hindi ogutira akire thimu ndona mundu wa gukoikeria 411 aja rucini ukiuma gutwara iria ri ugacamania na mundu tiwe wacamania na acamania na mundu akwira atiriri ni mundu waku mutirakionanira ukamuria uriku akwira urerigithia niki ine urerigithia niki ukamuria we uriku ai renda gutua ru nduramenya tondu Jerry ti mundu wa tondu Jerry ti waku kamuria haije kayarokire agakwira guku arokire ohwa riu nawe ri ona ugitwara ndo ya iria ri urathi utwarite ndo ihenya muno wi ohorete agithi gukinya kwa Jerry uri oingira ugithi kumugeithia ri kono ngeithi ni ciarara ngeithi ni nderu garia gwikia tumiario hau kaigua miario rathie guthite iga athire kungi kana ikarangite ro to ni ikarangite riu atanoka Jerry ri ngaragia nake hau nja kaigua kana mam nyonyo agire ginya kana na tigaku reke ngwire ukaigua wathirwo ni hinya ukaigua wathirwo ni hinya ukamenya guku ni giatura ukamenya ni giatura ukamenya gutiri undu hena karugano tugicokereria ngukuhe thank you anga tugicokereria ri ndafurahia ngukuhe ka mundu wekorire matawa-ini ta macio ngafurahia ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi ni tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills aya ni athondeki njoru a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu oro cinu tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts. Get 2 kgs Pishori rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Kirimbe Keinoro acio igwa makirwo ni itugata irate ciana ko ni ithu mugikuyu uyu akinyire haha atia nginya cia mucie iria twiragwo ticomo iracirerwo king'ang'a-ini baici ni cingihire muno cinguritwo nginya nja ya mathukuru ni gicokete na murumo munene wa thimweru tukirunga ciegie uteti utongoria ono uthii wa na mbere mivango iria miritu na uria arongoreirie tugiretia maendeleo ati tandu ahuyu kana tandu matete mbao tukwaria umuthi na twarie rucio ni ku bururi witu urorete ni ciurire kuirora ni unditu ni a Kenya riri ni ihinda riria riega ria gwikoteti nyitanira na Jerry Maina mubunge wa rugamiriria atumia kure Kirinyaga tigwitikira anake aitu kana andu aitu Kirinyaga kaunti morago ni andu aria marenda kwendia thumu iri kana atatu getha Senator John Medho uteti nduri hindi ugithira ugukorwo uri okuo no o mundu ni muhe wigiririki wake na KJ mubunge wa Ndaguriti strategy citu cia mugikuyu
tũgacianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro o mũthenya wa kiumia thinacara nginya thaa ĩmwe gĩgĩtathũka thande cia bũrũri witũ wĩikarĩte na niĩ Jeff Kuria. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shudia upi waku, gona ukaru waku, kaigwa gukugosha na gugutulila. Kayuri mwega, kayuri munene, kayuri mutugi, amukira ngatho ciakwa. Kayuri mwega, kayuri munene, kayuri mutugi, amukira ngatho ciakwa.
Ucio no ngara kibatara introduction kuri we. Ucio etagwo Dr. Kibicho. Dr. Kibicho. HGO. DYO. CPBR. DBO. QSB. Tego professor. Dr. Paulo Kibicho. Muthuri mwe twendete muno. Tukaga show ya Kuriundu na hina. Kuriundu na hi. Asante no ri. Yes. Tuha muno nake. Nende muthikagiriria ndi haria mucii. Akaigua na ciugo njega muno. Ona Gordon ni njigua ni athikagiriria. No ni hindi Gordon ararutire wira. Na ndirarigagwo kuri arutite ugi ucio. Ucio tua Gordon. Ndirarigagwo muno kumbe na baba wa Gordon ye kuria ndaragwa ri ageithike muno kuria Gamini. Akwa Gamini? Ni kwa koragwo kuo kwa Gordon. Muthuri wa bata muno. Muthuri ucio ri warerire kimwana giki ri na agigithomithia ri. Riu uyu korwo ndathomire. Angire gitanga muno itura. Ni mugiraigua riu ageraigwe kama ohoro-ini uici wa nguku na mburi mwanake umwe kuiya bata no ongererekete muno kuria mwena wa Gamini mwanake wina wiiru na raia muthenya bari atekoratuka ati bata icio cionekaga ikiendio kuria kwa mbirarũ cia kuma kuria bururi wa Ngeretha kuria na nyuki ya muthenya bari gici na etigira mu eruga no gukwirite ni ngukuherwa riri twakana ruo ni twa ngetho ucoke utoingirie kwa Pepsi ri tondu igua nyotete muno ri kabisa jambe gwika uguo ngamba ni yathie college ni atigite yatuma ndugu na muhiki guku kwao gicagi riu muhiki ni arakiruta wira we akiri mwandike kawira handu koti muhiki we yagitie ona jamba college ri muhiki ni aroka gacerera gacerera jamba college riu na jamba kaigwega muno ne kaigwe yendetwo muno noigwa riu hende mweri jamba yakima kihinga cukuru ma yagithicio agicoka gicagire neciria githie gagicerera Mem Sahib igacerera mpenzi igacerera bei mpenzi wake yule igacerera dema yani no akiona unaona ashodia riu guthi kahwa-ini gaka kega yarikia tumaira twayo kuria mucii coke inywe tumai coke gikire karatu na kabuti gikire wega na gikue mathio kure to ni guthi ni ratanya no ithie ikaikare kegwire abege githie kigutha murango come in gikihingũrĩrwo yingirani riria uria maitho maria maitho macamania ri jambe kiambe sense danger kiona gakondu goko ti kwega kirwo have a seat kionerio ga stool have a down ikarathi riu hindi no gikimenyereite magakigeithania na kakihimbirio na no ona ngeithi ni guki extend ringi ona kiri nginya na kimumunyano riu yathire gikora atiriri kihimbanĩrio gũtirĩ ako kihimbanĩrio gĩtirĩ no gagũkĩrĩra kĩmumunyano gũtirĩ njambĩkĩrwo ĩkĩonererio harĩa gũgĩikarĩra ĩgĩikarĩra ĩkĩmũria karĩ kĩũru my dear kĩrwo by the way don't call me dear atia you don't call me dear I'm no longer your dear njambĩkĩ riu njamba-rĩ turia karĩ kĩũru kaĩ mũrakaru aca ndirĩ mũrakaru nĩ kahoma ndĩnako no akamwĩra statement icio irĩkĩte-rĩ behind the curtain yonire curtain yatindĩka ũguo hari njamba yakomete nĩ gacingo mũciano wa kona tũtũ twa kambĩ njamba ĩgĩcomoka ĩna kĩnyatha na ĩgĩikarĩra ũrĩrĩ wega nanyita magĩgĩtũngania maitho na mũndũ ũrĩa warĩ hau-rĩ nĩ wamwĩra mbamine kĩiguario unbear who is this akimwira giki no ke mundu twari ndugu nakio twikori giciragia turi ndugu uria twakoragwo tene nikio gukite gwika atia ati kunjerera go surprise kimona pass me that matchbox madam wake ne ana kibiriti jambe gicoka hau hadi igite tuthigara hau gicomora kiringaringa bagiti gicomora kamwe gikira kanue kimundia yamundia muruteri uria jambe yarutire ndogo ri na muwiri uria yahuirie ri jambe yakwikira rekiona ona ndarehe wana kundu guku ndahurukio kugugira yegire bai ane ikiringa frame yo ndi ahutagia thi nginya mathio kurere yaku ita ndiaririkanaga
Ndaririkana kwa imana mathiũkũre. Atĩ no ahũthĩre. Ndaririkana imana mathiũkũre. Atĩ no eke atĩa. Ahũthĩre. We, ĩyo njamba kuma hau rĩ. Yathikagĩrĩria nyĩmbo cia rĩa. Cia Kariuki wa Kĩaruta. Reke tũrĩmwo. Kĩonana na mũjeci, reke tũrĩmwo. Ciathikagĩrĩria cia Comical Soul. Tĩ mwandũ aũigĩte gwitũ. We. Reka tũhe cia Pepsi. Ngakũrengeria soda ya Pepsi. Soda cia Pepsi nĩgũkwĩrĩte nĩ soda mĩthemba ĩtatũ. Hena Pepsi Cola. Pepsi Cola tikĩrĩ na gacukari kega kaigananĩirie. Yes. No thiĩ nginya ũgĩthiĩ mũcemanio rĩ, we no gũkunda ũrakundaga Pepsi. Mdogo. Yes. Ũngĩcererwo nĩ ageni rĩrĩa mũrĩ aingĩ rĩ, kana mwĩna igongona rĩa birthday, baby shower, kana nĩ rũracio rĩ. Pepsi ya Mirinda hau niho yũkagĩra tondũ yũkaga na flavors ngũrani flavors nyingĩ orokuga tu ũndũ akĩna fruity harĩ na lemon na nginya apple ciothe kĩrĩ handũ harĩkũ handũ hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũrutaga wĩra mũritũ ũkaigua rĩu biũ manĩ nĩrabatara energy ikare changamũkĩte rĩ hau nĩho Pepsi Mirinda kĩrĩa gĩtwo Mountain Dew ĩrokĩra Pepsi ya Mountain Dew rĩu ici ciothe cionekaga nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe gwa thogora mũbacĩrĩre na gwa Pepsi ithuĩ tugaga nĩ thirst for more. Thank you. Welcome. Rĩu ndĩrongũgeithia mũno nĩ nani nĩ Jerry wa Mananathi akora mwena wa Marigiti akajenda mũgeithĩrie family yao ona angĩatwĩra me mwena ũrĩkũ Jerry wa Mananathi Jerry wa Mananathi nĩ aingĩ kũrĩa Marigiti rĩu koguo korwo nĩ atwĩra me mwena ũrĩkũ rĩ tũngĩatenderia hanini no hatikĩrĩ na thĩna nake mũndũ gwĩtwo Simon Kibe the one and only njera-inĩ citũ nĩ arakũgeithia mũno akajera tũmũgeithĩrie Mr. Mwangi wa St. Luke Naivasha College. Yes. Ajira me hamwe muno nake mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi salimika sana wa St. Luke Naivasha College na wĩre Kiven Naivasha nĩ kĩĩ kĩoneka mũno Naivasha nĩ thamaki nĩ ũndũ wa harĩa rĩk Naivasha ya kwĩna Mr. Mwangi rĩ anene thamaki Kibe Naivasha Kibe Naivasha mũndũ ũgĩte atĩrĩrĩ ng'enda-inĩ atĩ Kibe onekaga hingo ciothe arakarĩte aboekete na amakĩte kana ndũra kũigua atĩ ng'ano cia njera-inĩ citũ ng'ano cia njera-inĩ citũ nĩ gũthitũrwo nĩ abungo ũmenye we wanjĩka rũgano ũru hata gũtũkorwo gũkũ wanjĩka rũgano rũu ũtiga wanjĩka rũgano rũu nĩ ũkũmenya nĩ ũgwĩtĩkia ndiokire gũkũ nĩ wega thaithi na ciana nĩwe aratigaria ndagĩka 8 tũgĩthiĩ na mbere na mwago ũyũ wa shua Dr. Mũgĩkonjo Bozenga Senior Jomo Wanyathira tusonge nayo hadi tamati. Rĩrĩa gũgĩkwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
le mane siria kuika ni adiko isi todo tuile tu adiko isi to rasia roto e via todo tuile tu adiko isi to rasia roto e via. Isi jire tu nukusi kwa damu do ede dekedo todo munywere na mokudere masiono tawaino todo munywere na mokudere masiono tawaino. Mheshimiwa kado wangu Jororoko weru wodi Nikafadugu getugu kerugeriro na okigenyo tututushake gagikanoro gukoro adinire tututushake gagikanoro gukoro adinire. Isi Jaromi kere mogoda makwade diaga suje todo Jaromi wito sione kaga okwa edipendi todo Jaromi wito sione kaga okwa edipendi. Parish Olio Deep Forest Kasuku Yaiteka Nikafadugu getugu keruderiro na okigenyo tututushake gagikanoro gukoro adinire tututushake gagikanoro gukoro adinire. Ona daetia johero dikwenda ni korero ni midi tu okimenya kumana gutonya ndio kanini mari tu okimenya kumana gutonya ndio kanini mari tu. Yeni maina Wisdom Studio Gaiteka na usalimia Joroge wa Dondoria. Shuto mwitaga mandhu bora karutagwo shushu johera ndo wagucererwo ni riri ni kugia people kuhikania no ageithio muno ni muthuri witagwo Mr. Kanyororo no wakora kundu gwitagwo Nairutia andu Nairutia mamwitaga itha wa Njoki githio kinya hau Nairutia hau tauni-ini ri koria andu eri uria gwa Kanyororo ni hari urakionio ni haria mukara wake hoto wa Kabathire rajire ngari ni KBM we 37A na imitambo-ini ya Inoro kamwira asante sana mundu gwitwo Tony Mudia ri rajire kora mwena wa ekoria mwena wa Ruaina akotunda babije kuma kora mwena wa shopping center ri rega kajira imitambo-ini sana yabe gwitwo kibara ya kuma kora mwena wa Ruaire dikani akiumira mathiko ndatigite magithi mathiko kuria mwena wa Nanyuki kamwendera mahinda mega metha rugendo-ini magigicoka Nairobi kabisa yeah thank you nakukwanyu ri nakukwanyu ri
no mwetigirite muno muri anini tondu itora-ini ri kuri mundu andu metigirite muri tutigirite Kamara atio Kamara etagwo Kamara etagwo Joshua andu makamutua Kamara mwitigirite niki ni thura thura yakomakia imundu na bado riri bara kiari kinene biu alafu kinya kuguru ni kimande kuguru kimande ya kuhe bathi akufagia alafu ni muraihu na munene muiru okay gwira ingo cio Kamara ni ahitukira handu no kinya kurigia bara niguo ati bara nini ni bara we igwika atiriri igwikaranga o mathaa mana ni ahuraga imundu koguo ndokaga wega Kamara ndokaga wega Kamara akuona kuja vizuri ona ciana ciake makagio nake haya ndurie kana gwitire Kamara sawa no tuthiete wega thinacara cia hoini ni cicira ya rugama riu mitambo-ini no wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM ngurikania rucio ni kiroko gia ciringi milioni 3 mwago-ini wa Rembesha Maisha koguo thii na mbere na kwigurira voucher na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number dirikana kwandika kiugo Inooro na voucher no ciringi 100 tu rucio nawe ukorwo wi mbeca-ini ciringi milioni 3 thinacara ihandite wega Inooro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro thutha President William Ruto na mutongoria wake makirudia Raila Odinga gwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira thirikari-ini Kenya kuma icigo-ini itiganite ni maheanite mawoni matiganite na Ruto guthie mwako umwe nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na Mwandikito Johnson Mureithi tuigue mawoni ma aikari a kaunti iyo geithika Mureithi hwaini uyu Nenda kunyitana njira ria ngire mongaithira kuma studio mwena wa Nairobi na kuginene na aikari ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gukorwo kiama kia ODM na kiama kia UDA ni makorirwo makiandikanira ngirimiti ungiuga atia nie ndikiuga atiriri ndita muikari wa kundu gwito Mwea tutirarega thayo ni mwega no riu thina wakwa uria munene ni riri ni ndokirire kiroko tene muno kuthurana na ngiukira kiroko kindokira guthurana ndentaga gutenganisha mbara egie muthurie gwito Raila Amolo Odinga na muthurie gwito Ruto so ndentaga kindu kimwe tukorwo twina thirikari no imwe na mundu gwito Ruto ni atwirite atiriri ati we mwene ndakenda thirikari ya muungano na riu ndagikeno ni meka kindu gigwito handshake so ni kumaanisha atia tutibataranitio na gukiraga kuthurana hakwa nguga atiriri mbona Mureithi ndokirire tene guthurana amacio ni Ruto ni agekira mitego miena yothe riu mitego yothe rona ekirire ni anacito undu wakwete undu kuwa na uritu munene muno na ndauga atiriri tuoro Kenyans nika tutari thuranaga iyo riu atuika business as usual tondu turikaga maundu mani ni tona riu magicokera nindo ya Kibaki gukigia handshake nindo ya Moi kwari na handshake nindo ya Uhuru kwari na handshake Uhuru ni tuona atiriri Raila ni mundu mutugiria muno hiyo ithio turifekagwo tugathiaga polling station kuthurana nogo twathurana ita makathirikari ire coka goko gwika ati okugana ona taguthira maendeleo gote maendeleo mekuonekana tondu riri riu hapa kiria kibo ni riri ni uhunia wa nda ciao tondu muthuri Raila agucio nigetha tension ire rari kuo thiini wa bururi kurari kugenga ukano riu Raila abunio nda ni akira na akira ni uguo ri ndukamuigua akiaria ringi riu ithue tangency twitikire o mundu akoro ena kiria kura no ni kwero ati ni mukwe mawira otwe mawira mangioneka raundi ino baba thirikari-ini gutire mawira mangionekana tondu ona ria mekuo no kuramika mararamika asante acio ni aikari ya kaunti ya Kirinyaga bwana Mungare gocogora mungaro kujiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga jitagwo Johnson Mureithi mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko iria irathomithio mathukuru-inĩ marĩa marĩ wodi-inĩ ya Mũrarandia kaunti-inĩ ya Murang'a amu matirehagio ronake na rĩtana rĩkĩtwo nĩ MCA wa wodi ĩyo Peter Mũnga hĩndĩ ya kũheana indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria arutwo a mathukuru matatũ ma kothi cia moko ta ũrĩa Victor Kenothia
aratarĩria. Namba nene ya andũ ethĩ arĩa marĩkia mathomo ma form 4 nĩ manjĩrĩirie kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, kuona no mathiĩte na mbere gũtaũkwo umithio wa kothi ici harĩ gũkũria taranda ciao na ona kũmahe mathomo ma kũhũthĩra mũtũrĩre-inĩ kwĩmathĩra. Njĩtagwo Mejeri, ndĩ mũrutwo wa kompyuta na ndendire gwĩka kompyuta nĩ tondũ thĩ ĩno tũratũra maũndũ maingĩ nĩ digital, nĩ tũrathiĩ tũgakora kwĩna online writing ĩrĩa ĩrabatara knowledge ya kompyuta. Wodi-inĩ ya Mũrarandia Kĩharũ nĩ kũmwe thukuru cia mathomo maya ciyũrĩtie ũingĩ wa andũ ethĩ arĩa mareka kothi itiganĩte. Dorcas Nyambura Masaria ndoire kosi ĩno ya cosmetology nĩ gũkorwo no mũhaka ũkorwo wĩ mũthaka ta airĩtu, no mũhaka ũrambwo, no mũhaka ũhakwo indo ta makeup, na kwa gentlemen ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ta ofici no mũhaka ũkorwo wenjetwo ĩni maũndũ-inĩ ta macio. MCA wa wodi ĩno Peter Mũnga ũrĩtie andũ kũheaga arutwo arĩa mathoma kothi ici mawĩra matũra-inĩ nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nao makahota kũmatha ũgĩ wao. Ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ twarĩkia gũthoma kothi ici andũ gũkũ gwitũ na matũra marĩa matũrigicĩirie, wodi iria citũrigicĩirie, matigatire mũgĩthiĩ mũgĩcaria arugi na kũu kũraihu, matigathiĩ gũcaria andũ a kũmũthondekera thitima na kũu kũraihu, na matigathiĩ gũcaria andũ a kũmũthondekera maĩ na kũu kũraihu. Mũhe ciana citũ nĩguo mbeca iria mwĩnacio cikamandĩka wĩra na nĩguo ikonomi itũ ya Mũrarandia kũre. Njĩtagwo Margaret Joshua Kang'ong'a. Tũrehoya andũ arĩa mena mohiki, magongona ta ma rũracio, birthdays, no mũtũhe wĩra tondũ kũringana na twĩrutĩire wĩra tũkũruta umĩte ngoro-inĩ na nĩtũthomeire wĩra ũcio wa kũruga. Rĩtie hĩndĩ ya gũtuga arutwo a polytechnic ithatũ iria nĩcio Mũrarandia, Kaganda na Gatara na macini na indo cia gũteithia arutwo. Ũmũthĩ tũrehete computers, tũkarehe indo cia gũthoma plumbing, tũkarehe indo cia gũthoma electrical installation, tũkarehe indo cia gũthoma hair dressing, na tũkarehe indo cia gũthoma dressmaking. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega nĩ gũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene, nĩ iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Shesheni hakuhe nawe. Inoro, Inoro, Mogene Montare. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩa mathiaga makadamia Jane Maigua nĩ areganĩte na mũhuhu atĩ makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ũrĩmi-inĩ ũcio nĩ megũcũngĩrĩria mathogora ma makadamia kũhotoma kuma ciringi 150 nginyagia ciringi 90 he kiro. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa anyitĩte mwena wa Diani gĩcũa-inĩ, Maigua erĩire arĩmi atĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 100 harĩ o kiro ya makadamia. There are brokers out there that are running around after the opening of the harvest. In fact, they were still illegally buying the nuts, which is not yet mature, and they are buying at 80 shillings and purporting that they're supplying the processors. We want to make it straight that none of us is going to condone the purchase of nuts below the government-guided price. If anything, the price should be going up from 100, but 100 is guaranteed, and every farmer in Kenya should be able to know that. We also discourage the sale of nuts when they are not yet mature. Na kwa mwana wa Nyeri James Muturi
uria niwe muikariri wa kiama gia CCM ni uriti kwathikwo matho maruru hari wendia wa macadamia matari makonyore bururi-ini wa China. As per the harvest of the harvest ban that was in place, it is just to ensure that we are not exporting macadamia nuts that are not mature. For now, I think for us the ban is a good thing. The installed capacity for them to process is higher than our current production. So in fact, where we need to do a lot of work is back in the farms because they have the capacity to offtake. But of course, I also want to encourage the processors to really indicate their value proposition to the farmers. Ngorono ya wonjoria. Minista wa ugendi Rebecca Miano ni uriti anyitite migoko bururi-ini kunyita mbaru na kuhura njeki biacara iria cirugamitio ni atumia ni undu wa gutigirira ni cirata maitemi hari kurugamia utonga wa bururi. And enabling environment for women and girls to thrive in a reliable safeguard against gender-based subjugation is what we need. Investing in gender inclusion can transform a company's performance and profitability in profound ways. Ohomiano ni uriti kugia na mitaratara ya kuhuthia mionere ya ngombo kuri biacara cia atumia akiuga ati ni makoretwo magitema itemi nene hari kuhanda utonga wa bururi. Access to finance is the most significant barrier for women-led businesses. This points to a correlation between gender-balanced investment partners and portfolio diversity. Investors are encouraged to prioritize diversity in their corporate structures by implementing gender-friendly workplace policies, developing investment products. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria gĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro, nikuo muchie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Kuikisha wanyona kinywa mushuva na wanyona tena gari ni aronidirete mathina maria nyonete jerike gakinya haha kwira matikete kiria hutia mbuko wa mbona chebana besatire tware tonderi gokathutha wanyona kinywa mushuva na igafunje ketewera kamenya ciana nĩirĩte na mũtumia na kĩndũ maitũ ajiko kĩrinda mani ũndũ ũreri mwega Inoro Mushi watu ginotana yari kigonda iguire ndiye kĩambororoka njuĩrĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ kĩndũ endagwo na mami wao gĩturia maruke oya kĩra mũrukũ mbeca korwo rĩtwa nĩrĩgoka rĩkakora ndĩ iguru kigonda iguire ndiye kigonda iguire no kigonda iguire ndiye kĩambororoka njuĩrĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ kĩndũ endagwo na mami wao gĩturia maruke oya kĩra mũrukũ mbeca korwo rĩtwa nĩrĩgoka rĩkakora ndĩ iguĩte Sebana besatire tware tonderi gokathutha wanyona kinywa mushuva na igafunje ketewera kamenya ciana nĩirĩte na mũtumia na kĩndũ maitũ ajiko kĩrinda manyũndũ Endio ndirikanage aciari nĩ thũkũma nĩ maikagia kĩndũ nĩo mandeire reke metĩage na nĩ mwana wao nĩ maheage gĩtĩo nyongererwo matukũ Indo cia erere, indo itigo
gutire kirathimo rutawira na inya ithia kugia na kio wende we murimi noina guoko ai elene hoya ariririririri yuganga mio jigwe ui tiabuge ukaira ndokana lekenga ini nonde joy na iki siringi aota wiki akarimu nandika na taoni ende joy na iki ai ilinde hoya ariririririri juganga miojigwe ui tiabuge ukaira ndokana lekenga ini none joy na iki Ema Mungu mwangu Mungu nimekuja Ema mwendo anaganjo kana tuko Nego meya bitire ngwadaza Ema mwendo anaganjo kana tuko Nego meya bitire ngwadaza Ndagandike kamani Mungu mlango Nanduka nyale atore muleni Wendo ni muru mwendo wakwema Nimiyo mwea Nienda koka yole Wendo ni muru mwendo wakwema Nimiyo mwea Nienda koka yole Push you want to be noted. DJ Mac George in the mix. Ukinyiri otene nanda sukasite Takola viga iti Ajira toye kamwe Leuye teto nana Aroro mwene wanyanga arwa magoro Nanda mbuti ko haro Eka pakapo Ebu kurubu ito nenye tatangaragia Ebu kurubu ito nenye tatangaragia Osara itie na ya ona mwalimu ni oyuko Osara itie na ya ona mwalimu ni oyuko Ona erenga mwalimu wanjoriri aterere Wasara itie na ya Oro wana itie na ya Tani enge mwera atere Makira Daino kama mani yako diye kurenga ona siyaru ya Merarage na kayago ina mwero wakwa Idoro Push you want to be noted. Osanya bogo renda jeti adera kukuru Osanya bogo renda jeti adera kukuru Mwalimu agithomidia nanie no karaniredia Mwalimu agithomidia nanie no karaniredia Ona yarenge mwalimu oririe kioria terere Jogora yakogire hende ya Jesu ri Yari yao Nanie tono bebe ndathanduraga Kimwira nonga ya hindira ya kanu Idoro Push you want to be noted.
DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Tata mkikunjwa nje mwenye vira in the mix. Kabisa. Nawe kama no DJ Mac George narubororera wagani haunirere. Nero rwa kashari moya. Shari moya higorera doka ndimureu. Ndaikinya. You know iyo ni talent ya kirathi kia iguru. Te mundu ni aroka yani ni arahota kuina no riu emuriu. Atiriri jomo. Atiriri jomo. Norigore droiga. Tuiguku shesheni. Na ithuĩ nĩ tuoka. Noigua. Na rũrĩa ndĩrenda rĩ. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ. Iria ngũkwĩrĩte. Nĩgũkwĩrĩte Raymond Kibembe nao. Mena Mwangi wa Naivasha. Na matirĩ na maũndũ maingĩ. No mehorereire o hau. Mũthuri ũyũ wetagwo Kabore Daniel. Muini kuma kora nyage Gĩthũnzi Kĩrĩnyaga. Ona arĩ o mĩtambo. Atĩ ndakwĩra eki. Mĩtambo-inĩ Kabore Daniel. Mĩtambo-inĩ. Sawa tu hamwe muno. Wachira wa mitego kuma kora mwena wa Kitengera nĩ ndakuona. Ona mũndũ ũgĩtwo mũgo wa Bidana kuma kora mwena wa Gacarage. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ona mũciĩ wa tũginotana ririkana rũciũ nĩ kĩroko gĩa ciringi mirioni 3 mwago-inĩ wa Rembesha Maisha. Koguo thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher. Ũnĩgũrĩra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Kauti number ririkana kwandĩka kiugo Inooro na voucher na ciringi 100 tu. Rĩu rĩ, he kĩndũ gĩtagwo wendo. Wendo wa kĩambĩrĩria. Oneho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andũ mendanĩte matarĩ na rĩrĩ, matarĩ na kĩndũ kĩmanyitithanĩtie. Ta rĩu rĩ, kũrĩ makwendaga tondũ we wĩ Jomo wa Nyathira, nĩ makoigua radio-inĩ, nĩ moĩ nĩ ũrĩhagwo kamũcara kega, nĩ waigua rĩu mũndũ agakwendera ũndũ ũrĩkũ, akwendera kĩũndũ kĩu, nĩ waigua agakwendera kĩũndũ kĩrĩkũ. No kũrĩa rĩ, kũrĩa macinani tũgĩkũra rĩ, nĩ wekoraga he mũirĩtu mwendaine nake o ũguo bila sababu, o ũguo tu akwendera kiuga bila sababu, na nĩ egũka na oke na aingĩre kwanyu, oke ageithie mamu
Mteithie guthandura mbembe. Na murie Jomo area. Kamwira onena hau ne mburi arahe mahuti. Agokaga gukuithia mukahe mahuti mukaria story. And by the way gutire maundu maingi. No gutereta. Ona ni muguthie nginya cube. Na muthie mwirorere album na mucenjanie ma novel. No igua. Na mundu akoima agathie. Na mukendana na ndogo yo gakorwo iguru muno. Yes. Mwanyita. Thikũ ici nĩ kũrĩ ũguo. Eke ngũire ugacoka ũgathie magathianga ũguo iyo kahora ugacoka ukaigua nĩ meka atia nĩ mahikania nĩ matũrania ukaigua wathi na kũu kwanyu rĩ ugathie ũkoragia ng'ania rĩ no matũrania na ng'ania matũraga hamwe no wathi wa macerera rĩ by the way rĩ wathi ũkora atĩrĩrĩ andũ acio nĩ maikarĩte tũmaica twega ona njamba nĩ yagũrire ka pro box hau na tugombe tuiganona madamu nake na guku ni endagia tumarigu ndagite kuria ngirire faini cia rutere-ini rwa mugunda ndagite marigu ndagite mikorofia iganona andu acio ukora ni mathiete na mbere na maturite na ni oiguaga atiriri ati muthuri ucio na hau ri ona ngithie arie kanyama handu nigaga Kawa Johnny kohwo kando Kawa Johnny kohoki Kawa Johnny kohwo kando wekire maguta wigua kono nginyarika kau ni nginyarino kanako athi handu akore kamuturaga gekacicinwo nginya kwa mutu ukavainuka na mutura wa igana Kawa Johnny wako wigua nake wa Johnny ri aimagana ngithie na hau ri ni athiaga ona kainamirira handu kona ici cia thuri cia theinia kahuria kwiga ine kwiga ici ni cia muthe nigua kamwikiraga shopping kega yani ukora mundu andu acio yani mapenzi ya Nairobi hapana bure kabisa mapenzi ya simu na WhatsApp mapenzi ya Nairobi ni bure kabisa mwasamanagira mundu akwira hi ririgi I need a favor wakwa ningine wa kombo muhiki ucio mwendana nake ni hindi gasi yambagia guthira tuswa wakarwara okaigwa ga funda ni raguthirwo ni nduthi tubathira tutaiga kuria ori thio gakora atiriri mwamenya no muthi no rucio gasi yathira please Woye please usione kama nakutekia advantage lakini gazi yangu imagine imeisha nikumwira kwa nani ni thiru mundu akadege nyendete muno gitagwo gicoki chuka waterie kuria Brockton Rwai mundu akamwandikira uguo twinake akajaina iyo areciria ni wa njogo wakwa kamcokeria kamwira kwani hii ndio interview unanifanyisha ni interview unanifanyisha Bishop Mwandime nene Mr Mwangi wa St Luke Naivasha College mugaithie kama ni njui mwanagera mawendo-ini ta macio mugutwira kana undu ucio turaria kana ni wa makana ni wa maheni thank you ririkana rucio ni kiroko gia ciringi milioni 3 mwago-ini wa Rembesha Maisha kwa guthie na mbere kwigurira voucher na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number ririkana kwandika kiugo inoro na voucher na ciringi 100 tu rucio maundu magakorwo memega milioni 3 titubeca tunini we kaba kangarangia hote ate 3 kana ngehota 3 ucio Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na bodi ya kuramata iria niyo Kenya Dairy Board hamwe na nyitite miange a urimi ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu kuria Kenyatta Agricultural Training Center Marira Farm Kigumo Jumaa ya tariki 7 na Jumamothi ya tariki 8 mweri wa gatatu mwaka uyu kwambiriria thaa 3 cia rucine o muthenya utaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mimera na mahiu ni ukonanio indo ciothe cia urimi ni kendio na mathogora mabacirire na kambuni igwete cia indo thuranire cia urimi onacio ni igakorwo kuo ukai nyothe mwionere na muthome ciĩgie urimi mwega wa kiriu kuma kuri arutani marĩ gatu githomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi. Haiya Shiko uyu githe titawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makeria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wa kuonanie
Ndugeterere rĩngĩ gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719896139 kana ũhihinye *305# thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Haiya Shiko. Oyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo. Niki utahana wakwa? Muthoni uyu tita waku. Wakwa ne mwagerithia makeria. Ati mwagerithie. Ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System. Ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno. No thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania. Thogora nduri no tiganu munene. Ningiri nie ne nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere rĩngĩ gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719896139 kana ũhihinye *305# thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636 na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060 na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Ushawekelea beti yako nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kuende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nikuo mochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Ndari wetanagia nanie matua makondugagira na kororere nikiongoruta njohia njurio ndari na yakarekine niguo mwerega witũ na wanyu thogorane na tondũrata nĩ kũratarata mũndũ ndũgũ nĩ makinya nikiongoruta thenge ya kĩrige mwendwa ikue thakame nacio nyama tũrĩa na ndo yanyu Tatoria ngwatanĩra na ũthoni ũyũ gwaterũra na tondũ nĩ ngwenda ndari twathiĩ nawe ũnjiarĩre twana ndĩhethire wa Wangirũ maitũ wĩ wanjiarire nĩkĩo ngũruta thenge ya mũtengũko tũtwarĩre cũgwa wĩtĩkĩrio nyegenyũre matonyo twethe mbeũ na tondũ rata nĩ kũratarata mũndũ ndũgũ nĩ makinya nikĩangũruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩa na ndo yanyu tũtatũrie ngwatanĩra na ũthoni ũyũ gwaterũra
tondu ndi muthuri mugikuyu ni njoe unduire ndute indo cia mirongo na mahathi nguracirie ningi ndute thenge ya kihocio kia ngo tutwarire thoguo ahe ruthando nyeuriri tuciare muthamaki na tondu rata ni kuratarata mwana ndogo ni makinya nikio ngoruta thenge ya kirige mwendwa ikue thakame nacio nyama turia na ndwa yanyu tutaurie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra na tondũ nĩ ngwenda ũgĩe na ũtugi ndarika wa mami wanyu ũringage nguo gĩtĩnĩka ta mũtumia reke ndute ndũrũme ya nyeni ndariĩrĩ nduhi mũrata ndĩhe thirĩ wa kĩrĩro rutĩtwo gĩtumia na tondu rata nĩ kũratarata mũno ndũgũ nĩ makinya nĩkĩo ngũruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩe na ndwa yanyu tũtaurie ngwatanĩro na ũthoni ũyũ gwaterũra Nĩciugo gaturi-inĩ iheti na cia nyondo ciaku ciumĩiria maendio tũrĩkirie tũcui ndigegwĩtagwo rĩtwa rĩa kĩnyũrũri kamatimũ karĩa we ũndue kĩambi kĩa gotho niĩ ngũtuĩka regeire na tondũ rata nĩ kũratarata mũndũ ndũgũ nĩ makinya nĩkĩo ngũruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩe na ndwa yanyu tũtũrie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra tondũ mũgũnda wene ndũinagwo ndari ndũkanage thayũ kana ũnyime ikeno nĩ tondũ wa ng'ania ũrĩa maikaraga reke tũrĩme na karoga itũndario na karĩ gatu twarĩa na twaro mũthĩ rũciũ no tũkarĩa na gĩciko na tondũ rata nĩ kũratarata mũndũ ndũgũ nĩ makinya nĩkĩo ngũruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩe na ndwa yanyu tũtũrie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra ndũgatuĩke kĩhũngi kĩa ndeto cia mĩciĩ ya andũ ene ndũkanahane mwerero wa korika ndũrũme ndari ndũkanarehe irĩra cia ageni wonie njerwa citũ ndũkanahane nyama ĩrĩa ĩtagwo ndangatang'i na tondũ rata nĩ kũratarata mũndũ ndũgũ nĩ makinya nĩkĩo ngũruta thenge ya kĩrige mwendwa ĩkue thakame nacio nyama tũrĩe na ndwa yanyu tũtũrie ngwatanĩiro na ũthoni ũyũ gwaterũra mami indireituge mwendwa ndakoraceria ndari eno tumageria ndeto na mũtumia ngaga kana atĩa wang'ang'a wathana nĩguo Jimmy wa mbere ongeithageria Jackson kĩbande no ti kĩa nguo nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũcio tũginotana tũgĩcũacũa geto Dr. Mũgĩkonjo Bazenga Senior Jomo Wanya Dhira hapa
dio unasonga nayo hadi ucio tagwo Jimmy wa Miri. Oh yeah. Bora kuria bora twegwa tondu no watuika wakwa. Tondu no watuika wakwa. Sasa gukindiria. Riu hatiri undu ungi. Ithire Michael Njogu akibirigwe. Ndageithika muno. Na Mbamba Jao. Ona mukera wake hotoni akugeithia sana. Thank you. Yes. Nafurahia tena sana. Ana mundu gituma make Dion. Nakusalimia Eve Gitema. Niguo. John Gitema na mundu gitwa no akiganda. Kihara. Yeah. Akiupande wa Juja Thika. Nakusamiria. Yeah. Oh yes. Mwalimu wehoi. Tagwo Rukorio. Mwalimu Rukorio. Na wako uria kwa mukera. Kuria Kabathi. Iyo rwimbo ruinite etureta kwa kiruse gya saloon. Mareke ngwire hayo ndukia muonete maundu maria ndanacemania na mogoko nyimbo-ini ri uhuro wario ni maingi kiruse gya saloon jeri kia muka ono ria ni arainite ono eu ndeme uthio ri rwimbo arainite aroiga bure kabisa buru ni ukarothaka hindi ya racuria tungĩrũhũra mũthenya ri tota gũtũmĩrwo marũa nĩ CAK ata gwĩtwo kũrĩa igũrũ tota gwĩtwo na gũkũ Westlands na ti wega na mimi amuthi niguo shua yakwa ya muthia ai by the way kuma Monday ni kuihoria Joy wa Macharia na Jomoanya thira tumetumwa huko yes turangire mwena ucio niguo akenjugo na iri muri moke na marangire handu shua na rĩu njugo na arĩthia marĩambagĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia tuka mathaa mana me tito muthi niguo muthenya wa kiumia ri wakimenya mutumia uyu wakiohirwo gitambaya uyu gwitwo Nyox wa Kata turamwiriria atongoragie kigoco praise and worship kwambiria thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia mĩaraho na governor nake ri aroigirie atiriri ni aracoka nayo aracoka na ngoge wetarĩ thiru aroiga ongererwo ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩgetha akainĩkagĩrĩria gathira koguo nĩ kwambĩrĩria thaa 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ acoka tũkaingĩra tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 cia ũtukũ tukirehwo ni mundu witagwo Jeff Kuria. Okay. Noigwa. Mambo mutaratara iko namna hiyo. Mutaratara iko namna hiyo. Oria moka ri tukamamukira. Na tugakwira uriro wiki. Uriro wi maguru. Wi haria mbere ya kahinga. Atia. Ikaraga wetereire mange maingi. Aingi matale maringithie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Raila Odinga kuingira thirikari-inĩ na gũtiganĩria a Kenya arĩa marehokaga nĩ kũmatetera kumana na menyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari. Na a Kenya ingĩ nĩ manyũrũrĩtie ngwatanĩro njerũ gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga. Na tucoke turuge mwe kwa mweginya kuria mwena wa Laikipia kuria ikaria matora matiganite kaunti-inĩ ino ya Laikipia maracakaya ni undu wa gucokereria kwa ngero cia wici wa mahiũ. Macio no mamwe ma maria Jeff Mugawa ithera arakuharĩria na ni agũtamburũkĩria na njĩra itheranĩte ciahanda thaa 1 cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Mam, weko. Ndigo koriko kama mi. Kae mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhunu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku, ndureke muna ekajamu kageni metha-ini, ndureke tucemanie ngwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Haya shiko oyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagirithia makiria. Ati mwagirithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene. Ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie. Ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tuginotana.
Twathire kuria mangu imwe na Wanaikuru gitugana na kairetu ndimebere ya mbia ngagikiamba gukua ciĩga ngĩkĩra nĩ Wanjaka tũkĩria na tũgĩtwa itua nĩtũgũthiĩ kuona ciari gĩkĩra mũhiki wakwa nginya gwitũ mũciĩ na nginya gwitũ Kanunga maitũ akĩamba kũmaka kĩnduria ũyũ nĩ wao ana ta imegũgĩkia ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa githĩ ndwaciarire njamba nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩũtũire thutha ta thire ĩrĩa ya kĩratũ Kia Kanunga ndoigaga nĩ niĩ njage mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha gĩcokia aciari akwa Ndundu na arata kwa me amwe ngĩmera ndĩ mĩethere-inĩ nĩ ndĩronire gatha njikĩrĩria ingarancia ngĩona mũndũ na ihenya ngĩkĩrĩrio na gĩtwarwo nĩ aciari okay mundu mwewa mumenye rore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ gake wega gakĩrĩ kamũkora matirĩ na nyina mang'we ngatĩtwo nĩ mũrũme nĩkabundithĩtio maingĩ ta gũkonaga arũme wamenya no kerwo racia tuĩke iki wa kĩwanja aendirio nĩ ũthaka ũyũ ngiuma mũthĩnji njĩra gĩkĩo ngũnia nĩkĩoho njigagwo ta makara ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara ĩya wakwa ndethukio ũguo ndingĩũrarethire ngĩ nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ Kia kuria rũranjio na mweri ũtanathira kĩandĩka marũa kiuga ti mũiganu wa ika ngĩkĩre rũranjio rwakwa ndenda wĩra wa gĩko ondathiĩ kwonga mwaga ithe tũndirikana muone gĩtuga kegi wega mwakinye kĩrĩ nyũmũ nĩ ithabu rĩtarĩ rũri nĩ njĩra ĩngĩcanu nĩ matatũ ya gũkue tatigaga mũthii kwĩrũkũngũ na gũkiura o harĩa ũrĩ nĩũgũkuo nĩmegũgĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ no nĩndakwanĩrĩra ndikona ngeume gũkũ tige gũtũĩkaga na kanitha-inĩ we ume tige kũhĩnga arũme rũhonjo rĩiria rũiga we wĩitie rĩgĩcinga ikainini tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ mũtiĩragwo mwakenio nĩ kĩrotoĩ mũtĩ ũgaciara kĩ gĩtũrĩ ũhũraga rethi ũteage mĩguĩtũ mũico nĩ ũkarĩra ũini ũkiuga ndagĩthi amenyete nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ
Etagwo John Chege riboretagwo kairetu kamukora kasichana kamukola kamkosi Tiende kasika na tino. Tirio ndo ngeriu ne guthie. Ai ni itaragikara haringi. Andenda Jeff Mugai thirokia tuthomere mohoro. Ucoka ru guthie haria. Nigetha kiriki uguo ri. Ni uingire matangatho-ini. Ni ndimweterere arikie na ni nyingire matangatho-ini. Wow. Eni. Tumeenda vizuri na tumeenda vilivyo. Mimi ngafurahia. Ngafurahia. Ngapenda. Wewe ngafurahia. Sasa mimi acha ninende. Ni njidoke okuria gwitu Dumberi. Ndichone na muthikirie muthenya wa Jumatatu thina tafarira ya kuihoria. Ni uraigua atia? No wikenera tondu riri. Pata ni ruira. Ru urinukaga tene. Inukaga tene. Ru urinukaga tene. At least nigetha ngona miteshi ya miae. At least. Waigua. Tris twana nä tå rä kuonaga rä u kwä na riåa ona nä marariganäirwo nä gå koragwo na kipara nä matinjä rä ga tondå rä u ngä inå ka rä maita maingä ngoraga metoro na rå cinä ngiuma rä rå cinä makauma mbere yakwa marä o toro mani ndä rä o toro tironana satå ko tunaonana tunafanya homework pamoja må rä kaga homework mwä hamwe niguo rä u hatirä å ndå å ngä na nä ngwendera mahinda mega gå thikä rä ria tå twarane hamwe nginya hä ndä ä cirä handa thainya ciatuko yetagwo Dr. Mugikonjo Bazenga Senior ngikwira karibu sana tuhingurwo ithari na mundu witagwo Kagimbe Broker ribora karitagwo hurira Ngai rohi Kagimbe Broker wakuria kanyenyaini rwimbo ni hurira Ngai rohi anyita moko makumere ataurera Ngai rohi nyita moko makumere ataurera Ngai rohi nyita moko makumere ataurera Ngai rohi nyita moko makumere ataurera Ngai rohi mutwe uwe sorry fafa na uge asante Ngai kumio nyita moko makumere taurera Ngai rohi nyita moko makumere taurera Ngai rohi Andwari na uhoti waku mwene wagukathi no hani ugwana no Ngai ukwe